Eo nĩ hehu. Naigua thauti gũthũka. Mũgambo ũcio ũthũkanĩtio. No waigua? Ai kanihia. Waigua thea? Nĩ ndaigua. Ora mũndũ ndĩuga ekerirwo kajagi-inĩ kena maĩ mahiũ. Katarĩ ma ice cube. On the rocks. Ũthikĩrĩria ũmĩrĩria tu. No ciĩraria nĩ mũhiki ti mũthuri. Enda gũkonĩva mũka Facebook live. Ona nĩ mũtumia. Nĩ kĩhiki. Nĩ kĩhiki. We. Ndecemania na mũgũre wa Karoiro. Yes. Mekundu marabata irĩma na gũkũ Aberdare. Na nĩnjũ tũkorwo tũkĩnyitania nake kĩrĩa menakĩo nĩ thĩna wa network hanini. Tũgũthiĩ tũkĩmũcaragia pore nĩguo tũmenye makinyĩte kũha kinya nĩ kũhamba kana kũhaimba kĩrĩma kĩa Aberdare. Kũ nĩkuo marĩ thaa ici. Nĩkuo marĩ thaa ici. Nĩkuo andũ rĩmwe nawe ũthiĩ wambate kĩrĩma kĩa Aberdare. Gĩcaria kĩ? Aumirwo thutha nĩ ambulance. Nĩ ũndũ wa ngumo. Umwa thutha nĩ andũ mangĩhota gũgũkua. Arĩ ũkũremererwo wĩigĩrĩrwo ciande. Na karĩma gakoragwo na gũkũ Embu getagwo Karũe. Na nĩ gakuhĩ ũũ. Ndingĩgeria. Ndũkĩigĩrĩra? Hapana. Na ithi ndirĩ na ũru. Karibu sana. Nĩ furahi day. Nĩ furahi day. Ona DJ Badge. Nĩ oka ningĩ. Ũyũ nake nĩ gĩkonyore. Grace Mwaino aroka. Etagwo Full House. Ũmũthĩ tũihũrĩte ũũ. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũru. Kwanyu kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Good morning. Nĩ ndakuona nawe na ndona you're very energetic. Nĩ menyaga niĩ mũthenya ũkwagĩra nĩ ndĩwonagĩra rũcinĩ. Rĩu nĩ ndamenya ũmũthĩ mũthikĩrĩria no orwo nĩ indo nyingĩ mũno angĩikara haraihu na ithuĩ. Ndakorora ũguo nĩ menyaga ũmũthĩ nĩ full package. Rĩu ndirĩ na ũru niĩ ndamba kũrogobete kũroka Nairobi. Nĩnjũka Nairobi gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Nĩ ndakinya kũrĩa Nyamakema, ndakinya ndoka ndagera Moi Avenue, ndacoka ndaikũrũka OTC, ndaingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Kamũkũnji, ndorũra ngoguo, ndaingĩra matuka mekũuta nduka ĩ hau ya wa Mwago. Mũgũre. Yes. Atĩrĩrĩ. Ndĩrakũigua na thimũ ĩno. Tũthiĩ na ĩno ĩyo ya studio tũkũgeretie na nĩ ĩrarega. Mũtingĩnyita mũkiuma na kũu no niĩ I guess I'm able to call you guys. I think you are loud and clear. Yes, I'm loud and clear. You can cue me kwa hii sasa. We don't even have to cut you hang. Ona ndigũkũrenga. Ũkĩrĩ rĩera-inĩ mũgũre witũ. Rĩu akarendere. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Rĩu ndĩ igũrũ wa kĩrĩma kĩa Aberdare. Yes. Na nĩkĩo araigua network ĩrora. Tũgũcarĩtie. Network gũkũ kidogo ndĩrakinya. Wega rĩ. Thimũ yaku nĩ noru. Thimũ yakwa nayo nĩ ũrakĩmenya kambuni. Na yakwa no noru tondũ ciambĩrĩirie na I. Au naho. Yana ya kamondo nĩguo menda gũtua rĩu. Rĩu arĩa mena cia gĩthemba kĩngĩ nĩo matangĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrume. Kidogo tũtingĩiguana. Mũgũre. Wĩ kũu kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ ũrona wega biũ rĩ. Nũ ũgacinda 2027. Tondũ nĩ ũrona wega ũrĩa kũhana rĩ. 2027 nũ ũkarĩa. 2027 tũtirahota kuona biũ. Kwĩna mairĩ, kwĩna gĩbii. Kĩrĩa tũrona thaa ici nĩ mũtambũrũko ũyũ wa Aberdare. Mwena ũ? Tumagarĩtio nĩ andũ megũtwo Manjiko Kenya. No ndũrĩ na mũndũ you're not cheating. Rĩu no ũtige maũndũ maingĩ. Unanicheza kwa mlima? Sawa. Mũgũre. Atĩ mwĩkũ? Twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua tũingĩrĩte harĩa mwena wa Chamata. Twerekeire handũ hegwĩtwo Ole Satima Peak.
na haha niho handu hari hakiri iguru muno na niho haga tatu muno thini wa irima cia Kenya. Wow. Hari mita makiria ma 400 above sea level. Koguo niho twerekeire Ole Satima Peak. Na riu tuko tukiamba uhoro wa kuhaikire ma. Na ndirenda kumera hindi ingi tugiuka tutikana gutigia wa karinde. Nie Havata. I second you. Ungethie na wiki imwe. Tuguthina mathaa matandatu guo kana manana. So muratanya kurekereria haria gacumbirire thaa cigana? Ole Satima riu kwambiriria riu tuhe mathaa ta matano guo kana matandatu. Mukorwo muhaimbite nginya rugongo biu? Tukinya ka Ole Satima Peak. Riera rihana atia? Karera ni kahoreru. No kaheho kwa ubali kiasi. Na ukiri kwega tondu tugene tukihumbite wega. Na tukina tumetirima twago tuteithia gwĩtirithia nginya gukiambatirira kirima. Yes. Na ukiririkane wakarindi na muthikiriria wa Inooro FM ati ni mwago uri thini wa kirima kia Aberdare. Na kiri thini wa kaunti ya Nyandarua. Na nikio mathiko Kenya no nyitaniri-ini wa Kenya Tourism Board rumu na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mana akigeria gukiririkania andu na Kenya tigu na kundu kuingi andu mangicera. Yes. Magerie kuririkania uhoro wa kuhaiki, uhoro wa keep fit. No uhoro wa gukorwo ati ni megugwicerera nginya imwe cia nguruga kuria ahoraniri a wathani wa bururi mau makoragwo. Hindi ya mukoroni. Na urodu mwe no horo ukorwo tugienjoy kuma from our busy life in the city. Na gugiuka mwena uyu gukorwo tugikirigua wega. So itanya ni kuonania no kwina kundu kwega Kenya ba tungicera. Na bado tuka keep fit. Yeni ni hatu ya kuliza kumesiria. Hadu hagu kunganganaga ithu tuihore Masai Mara ri. No tukage Aberdare tukona mwago wa Aberdare. Wow. Nigetha bururi itu na makaunti maitu ni matoku muno. Kwina kundu kwingi gwa kwionera na gwa guthoma maundu maingi makiria uhoro wa history itu na state itu. Twetare aikari a bururi wa Kenya. Very good. Riu ngodaga ugeithio ni mundu gwitwo Mr. Mwai. Ni director wa uhoro wa Ogedi kaunti ya Nyandarua. Murehe. Nigetha tumenyithie gĩtũmi neka na umuhimu munene wa ukorwo na itera tarire mwana uyu ndiririku. Yes, I name Mr. Mwai. Mr. Mwai. Mwega muthikiriria. Muthikiriria ni mwega wewe mwega. Ndi mwega Nyandarua kuhana atia? Nyandarua ni kwega, uguo igua kari akiuga ni kuhoreru. Mubi turi na ageni aingi matucereire. Matongoretio ni andu amegitwo KTB, Kenya Tourism Board. Na no makiranagia brand yetagwo Brand Kenya. Na ni hori magiukire nigetha ona itue Nyandarua tukiigue thiini wa Magico kana Brand Kenya yao. Yes. Tuigue turakira muthikiriria guku Nyandarua kuri na indo njega. Kwegwa gwice. Kuri na kariera kega. Yes. Mundu aigua ni atongererwo muno ari Nairobi kana ri tauni iria tũrigicĩirie. Agoka kũu. Agoka Nyandarua akahuria rĩera rĩega. Hello. Thikĩrĩria. Mwai arĩ haha. Thĩinĩ wa Nyandarua nĩtũhotete gũ-profile Nyandarua itũ. Na tũrĩ na indo twĩtaga Big Five. Big Five. Ũngĩthiĩ gĩthaka. Njara-inĩ cia nyamũ. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga Big Five. Big Five. Na nĩcio njogu. Elephant. Elephant, kĩndũ gĩgwĩtwo lion. Mũrũthi. Kĩndũ gĩgwĩtwo ngari. Ngari nĩ cheetah. Twĩtaga rhino. Rhino. Rhino nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ andũ aingĩ tũmĩtaga nĩ endangered. Ĩtagwo? Nĩ endangered. Rhino nĩ endangered. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa? Nĩ ũndũ wa rũhĩa? Nĩ kũhĩtwo. Ndĩhĩtagwo mũno. Rĩu thĩinĩ wa Nyandarua tũkĩrehete nyamũ twĩtaga Big Five. Twĩtaga Nyandarua 5 thĩinĩ wa gũ-profile. Na no tũkĩambĩrĩria kũrĩa tũrĩ.
maidukira badia mutamburu kwa Nyandarua niyo twitaga niyo elephant ikio kindu kiria kinene muno turi na kio Nyandarua iyo ni njogu na niyo ukimenya Nyandarua kirima 70% ilikuwa ya kirima na tukia yitanga mutamburu kwa Nyandarua. Thank you. Na ndio tuleta kwa hii studio hado heta ore satima pi ore satima pero hadi muno vino akire mageke na ni mita magana kuma area tutaga above ile kwa level area hizo mubana kwa pata kinyale tuleta kujie mita girinya nikuto akira gupromotira ni turagithie kuria iria ine no ego Nyandarua no kuri iria thino wa central iria rira ine muno thino wa central rita go Olobolosat ni twari akimathai akimathai yura ni handu mai mokaga magithiaga riu nani tukina ikia riu ni tura enjoy the boating ando akira muthikiriria no ali okay yo neo ni orayo ni etagwo ni the king of the jungle yes the king of the jungle na ura riu ni kuga tondu niyo inene muno thiini wa central iria tukarita niyo lion tukakiuma hau ningi tugagithie kundu gwitagwo Happy Valley Home ni nyumba iria ciarĩ cia colony athungu arĩa matũcolonizĩte nĩ mokĩte gũkũ Nyandarua monete kũndũ gũthaka mũno kwahanaga kũrĩa UK kana Europe kũndũ gũthaka Mutamburu Post wa Kĩbĩbĩri na Gofu kũndũ gũthaka mũno nĩta Happy Valley Home hello kũrĩa marĩ tondũ nĩ irĩma-inĩ rĩ hello ni harekeka matithengete no haria twakinyania ri ngwiciria ni twamate kidogo no ntuguthie tukimacaragia o pole pole tukiarangagia nao tukimenya uria mareka hai acio wakaida gaka ri tutire hamwe no ni ndakwirire ni kuri Olobolosat ni wanjirite by the way ndakwendiretekia ulikuwa umeniambia Olobolosat hena kaundu ndirona haha ngathiti-ini umuthi athoma revealed Ruto's 1.2 billion church state house at state house yes ni kuonete kaundu gaka ri wakarindi ri ndikega bururi uyu ndi ukurire biu maendeleo ndi twakiirwo maendeleo ri riu anani nguhonoke no nyone kana ningagirio guthie ta okoka hi kana duo aca kanitha ino i state house na ke president uri ogoka tondu bururi uyu ni ukugia ma president mangi gwoka muithiramu na ke oya billion 1.2 ake muthigiti kwagia president bururi uyu atuike Freemason na ke oya 1. No ma Freemason ndi kuhuthira bia nyingi Freemason oe tuge 2.6 billion aguthe Freemason yake hau na micongo iria ya maitho maikarite o maigirire ku guku bururi uyu ni ukurire muno ona handu hakire ari handu ha bara nyingi na gwaka macukuru ri rekei tutuike ahoi Ngai twithia kanitha state house prezo itu ni muhonoku wakarindi tukuhonoke no na no koni ki andu marenda guthie kuo ni marenda kuhoya turagutaririo na ni maka kanitha nani ni maka kanitha 1.2 egia kabara igana atia tuge for example tondu dana kadari food engineer no yake kuma haha Nairobi nguhurira bara ya gwitu yume rute haha GPO eharuruke ogwo bara ehutie haria handu hetagwo 75 kwa jeshi tukina bara twina bara jiganu riu cia kuhuthira guthie kanitha tigetie kanitha riu andu marakua ni ng'aragu akarindi andu ni bara iriko twina cio twina bara na turoka guku tukinyitanaga na bara no twake kanitha wa 1.2 billion tutana bara ungirora bara wa karindi ri ni ndirauga kanitha ni njuru na ndimuhoingai ona no ndimiende no riri ungirora ungithie urore kambuni iria ciakaga mabara Kenya ri
he handu hakoragwo hekiritwo bacon ya bara na iria ngigekirwo mukiro ungi wa bara no hatire bara i haha gatagati no konio bara yo kwina future irabatara gakinya ku finally bara yo hindi iria gakinya hau niguo konania bara ni yagia no hindi iria yothe kwina jamu mundu ni arakaya gutire irio andu maraka ni wa muingi ti wa muingi we nduthie we igirithie ku kanitha yo bishop no tio onani kana ni prezo ni ake eno ore mukora ku na gethi matroni no matroni ni Sabina ti mama Recho asa ne icungwa asa ne icungwa gai kanitha ya 1.2 billion 1.2 billion na bururi uyu budget ye githomo ri wa karindiri irathomwo thire uria urayo bururi ukaingia bururi ukaingia thire bururi ukaingia thire ona tigana na maundu maya 1.2 eno billion ri kwena andu wa karinde na ndirauga matini ni marekire uru ni gwaka kanitha no ni kuri maundu makireta maria mangi State House ri ikoragwo ya Kenyans president yaingirari akoragwo tenant na nikio aingiraga arikite na riake ri akauma nwanyita so ginya miako iria irakwo kou ri ni twagirirwo no ko turitio tweta State House ri tukerwo a Kenya ndenda kumwakira kanitha wa 1.2 billion ni mukwenda turenda irio kamonde ni arenda irio turenda irio twambe tuhone tuthomithie ciana mathukuru maitu makere sawa ireko capitalization ya cukuru ikere sawa tiga kwa ndendere niko kungite ona cukuru wa karinde tutigane na kanitha yake kanitha ndona tiga vohoera mucie we muhunu no ngithie kuhoya guko na ng'aragu akire muhonoku gukira gibaki honokete gukira riri ukira maithe maitu kanitha ri wakirika ri ni turitagwo tugathie kuo goko wingire tutirethia kanitha tahonoke eno tirito eno re meonaga na TV ni ndaigua sitting capacity ni andu 8,000 ni maritagwo a uria aya marari kuo ni maritagwo aini aini ni maritagwo ona we ongetie no witwo no guthwo yaku 50 iguko tiko ndurithia kuhotha wathie ni kuhotherwo ukaheo mbia iguko wathie no kinyo heo kindu no kanitha wa 1.2 billion waigana atia we ndwambe we urie wanu urona ici ndwambe we uririkana ni State House ni reketwo renovation agiri 400 na milioni 800 na mbere-ini ni yambite kurutirwo budget ingi o ya renovation State House ino ici uronire ro riu cirari cia kuongererwo ithie na mbere na renovation akarende bururi yo akire State House gutakire bururi ungi State House yakire bururi na mami guku aratinda akinjira bataraitha mami na baba rebira bataraitha ina goro anga ndathie thibitari ndirahota kuriha bill arauga ati horo wa cha mami wanyu mami wanyu gata so nyumba ndathie ya thibitari ikarango ndiwe minister acha niraruta wira chonjo sha aruta wira kari ndiraruta wira uria utari wona mundu arwaria niguo amenya ka ndiraruta areke tuhoe we kafakanitha kafaburi mason Kanyara tatugeithie niguo twete DJ witu mambo poa sana. How are you? Karibuni sana. Asante. Mwatokora gukugwa tuma muma na Jeff tugeswaswa temugekate adrame ke muwekaga ndio guteta gatogota ndio Jeff ni mse wangu ni maingai na ni mwatu wasu twathioka ho ndio chachi yenu kanitha wa State House ni ndenda kwa na roofless this is next do turethia guku na murata wako ararutaga wira ku by the way kanitha-ini riu wa gwaka ole etagwo Keiro fundi nie ne joa ina na mafundi mararĩha gwatia mafundi kore siria te giri na ma giri meri muthenya nginya thimiti wa State no ta na ha kama kisi utigani ai riu ni ari kumarekaga praise and worship ngaroya wira of course
ngaro ya wira Kindiki ni wito ucio ndari wira riu ndari wira ni areheriria ngadaro kwina kanitha mupendo mpendo ndaro kwina kanitha kiuma tondu ngiuma uguo ruko ni St James alinaga St James arituraga ayo meirie ku kwa ina State House aja acaria kwendwa honoke no kinya honoke riu aca rwimbo rwake rwa mundu guthie nta murogita kiruru riu no thina kanitha ni makirikie gongona ukomithia ngoma na makaina ici ndamwe nacio tikeo ndaimire nĩ njũĩ mũrurumo makaina maki rwa kũhotha marĩkia anga nĩwe anga tiwe rĩu tikĩrĩ wa kũingĩra rĩu harĩa makĩingĩra haya magacoka makaina rũrĩkũ nĩguonete wega wa Ngai we nĩ wonete rĩu mwĩrĩ wa Ngai rĩu nĩ rwa kwamũkĩra eki undu njirigite kuona ndikariganirwo mariteire Ngai ndathimana ngari yako kahoteka tare ya presentation ya ciana ciana magethie presentation ya brigade matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ rĩu atumia a guild ya kũu maigĩte matu-inĩ rĩu no igua kanitha ũrakua andũ ngiri 8 ngo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona kũngĩtua gũthuranwo rĩ ngwĩciria rĩu mbunge ũrĩa araingĩra no kinya aroragwo kana nĩ mũhonoku nĩguo agathiaga kanitha kũu na nĩ tũkwendwo rĩrĩ tũtanathiĩ mũno rĩ ithomo ĩtagwo atĩa rĩu ĩrĩkoragwo magũcagũra bishop wao kana magwĩka no kinya bishop rĩu nĩ prezo prezo no twĩkire pope ĩrĩ pope wa kũu rĩu nĩ ta JCM rĩu macoke magũre ambulance DJ wetiare macoke magũre kĩ ambulance na nĩ mwana megwĩte ũhoro wa amaige ikũmbi megwĩte ũhoro wa Jesse Kĩmeka haya mũtigwĩte ũhoro wa KDF Jesse aca nĩ Kĩmeka haya Jesse kũratwĩkire matireheagwo irio marĩgĩthiaga kanitha aca Jesse rĩu marĩthiaga kwĩyethera irio nja and it is very risky tondu mero mojesi ariumaga guthi gwetha irio agakuo akahurwo ngeta nĩ mojesi wa nduthi manita aumĩte kĩhingo-inĩ agĩthi gwetha KDF agĩthikĩrĩra nda andũ rĩrĩ matiraheo irio ranji matiraheo nĩ mbeca gũtarĩ nĩ kumbaya man mbia icio ciao nĩcio irakire mama nĩ ndĩna mabatie maherewe mbia cia ranji rĩ tũrambire gwaka kanitha na kũ renovate State House maherewe ningĩ ũrĩa ũraugire yakwo kanitha rĩ nĩ commander no rĩu in chief of the armed forces of the neno kanitha ĩno rĩu yakwo rĩ rĩu andũ rĩu of course no nginya mũgathe oya shares tũrekiwa nĩwe pope onauma ona angĩkauma rĩu nĩ eleo one founder rĩu nĩ eleo founder member ona angiuma rĩu ĩkũrĩkia ũguo muone ndogo ya white yakuga nĩ yatĩkĩrĩka ekunure kaugaga na wasalimu nyote katika jamaa mjambo ati jambo mimi nasema nimetenga ingira nikasema nimetenga Muhodhi nimetenga Sacramento etagwo DJ Baj ni Friday twende nalo nyumba ya mubisi nĩ kũharia tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũkĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũrĩa njĩcimaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakũywo nĩ tũigage wendani mbere wĩngĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene kwĩĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngaci tũkĩrũmenya mbo mundu
mugeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtage tanakira kaigũna komũ nĩ maiguithanio ciana teithio mũitirũaga kamati mũna njamba nĩ tuge nĩ monio gũcokia rũico ũcikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua wothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ yathiganie rĩnjĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩnyararũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩgoci tũkĩrũmenya mbombo ũtirũrĩruo tagũciarwo na thĩna ũkarerwo na thĩna na rĩu ũrĩo na thĩna ngwenda gũkwĩra mũthĩ kũrĩ maiguaga ũguo no rĩu ngoro ciao iraraho gĩkeno no rĩu ngoro ciao iraraho gĩkeno rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũndũ nĩ andũ aingĩ mena andũ thibitarĩ miruno kũneneha mararigomeke atĩa mwĩhoko wanyu wĩho ngwenda mũgĩe na hinya maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathi gũkĩa maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathi gũkĩa rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko shida ũtũire na gũcokio karigagwo karĩ atĩa kuma gũciarwo gwaku ũtũire na mathĩna gĩthomo wathomire ũrigagwo nĩ gĩake mũthenya ũmwe nĩ ũgũkĩa riũa rĩkwerekeire mũthenya ũmwe nĩ ũgũkĩa riũa rĩkwerekeire rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona taga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Aukiambĩrĩire ayombire Adamu nakĩmũmbĩra Hawa aniĩ ngĩtũraga aragia kairĩtuĩ atuĩke Hawa wakwa kĩng'ũki gĩkĩ nakĩnyumire nako nĩkĩ kĩũru naniĩ airĩtu mokaga makĩhĩtũkaga gũtirĩ ũngĩkindĩria ningĩ matara aretwo na kendana mũiganĩke ngathiĩ niĩ kĩhatoĩ kana nĩ airĩtuĩ arĩa twana kendana shida airĩtu ka mbere wendanire cukuru matũraga tũrĩ hamwe rĩrĩa twarĩkirie akĩona araya gĩtigwo kĩharo gĩkĩona kangĩ emaitho makengie kenjeraga kwenjera ũru wako endete mbia take nĩona kaba kanjũre shida kĩng'ũki gĩkĩ akĩnyumire nako gĩkĩ kĩũru naniĩ airĩtu mokaga makĩhĩtũkaga gũtirĩ ũngĩkindĩria ningĩ matara aratwo na kendana mũiganĩke gathiĩ niĩ kĩhatoĩ kana nĩ airĩtuĩ aretwo na kendana ũthinga mashete gĩthiĩ mũrama umũra kangĩ karĩ gatugi mũno itana kaikia arĩ agacocera
agĩtũma kandire ũtanamerithia igaga mũrothe engĩcio nginya Nyĩrĩ gĩkĩona nyarari nyarari itunda rĩa uhuru akĩringĩrwo akĩrwo atigane na mũndũ wa macete. Okay, what happened to our DJ? Yeah? Our DJ Badge. No sikite. Waigua Azokia tunyukithio ro rimwe. Ndakwira aturengera ro rimwe mita-ini. Nyoe guthiaga uguo. Hende tukuinamire haria na Gikonyore. And I realize live inaito ya YouTube. Ni tukuonekanaga. Yes, and it was very intentional. Oh. It was to see, for them to see it's working. For them to see it's working. It is working. Hadi mugaga atiriri. Wani ukomenya atwira ibu mwena ucio. Hadi mugaga atiriri wakarindi. Medaneire tu onea o uguo kwaria. But mauma ni ma bonuses. Ginya off here. Even off here. Ni wa monia. We are lovers. Nikio areria akarindi okihau oneke. And did it work? No wakati ni yesterday. I used to do. Agoka ku rocio do. Oh, nyodo wa Gikonyore experience. Ni rocio by the way. Hey, ni rocio. Aki am nervous. Uraigua atia? Goosebumps, tension. Emage agoka. Ni magoka twayoka. Ni magoka. Yes, utakam. Aki watu akunje man. In fact tugacaragia ite cia ndo gwikaria ni watu twahiguretie. Bro betu. Kama ndo mothe ni ukuhoera show. Ndirarara kuuna no kinya tuhoere show. Tubitanire. Negakorwo kubamba. Ekauma wa blue. I love the spirit. Welcome, don't worry. Drati daga giugaga o siongo pieces tuki. We. But now they posted one day to go. Dabili yako inaina. Yatigara one day. Stage fright. Niona performance yao. Nende muhariririe. No ndĩroria andũ nĩ magoka. Nĩ tugoka. Ma. Ni andu othe marahetora saba. Tari ithe dia kũrĩa nyuma kamũkũnji. Tahe ũrĩa Njũgũna wa Ruthuri rĩrĩ. Ũrĩa kũgũra tigiti. Njũgũna wa Ruthuri. Ndakũraga ona kĩ. Ndarĩ ona kĩ. Njũgũna wa Ruthuri. Ndio tũrarĩ nake. Ndakũraga ona kĩ. Ndarĩ wa Ruthuri anjĩraga enda complimentary. Ndutige kugo wa ndĩ mũĩ. No Njũgũna wa Ruthuri ũngĩcenjia hanini ũgũthiĩ Hester. 487 star 25 hash. Sokara rigi. Star 487 star 25 hash. Easy peasy Japanese. Kaudo kahodo. Crocodilo. Wakigura ticket hao ugwere. Tururu turarara. Tururu cappuccino. Ballerina cappuccino. Wakigura ticket hao ugwere. Regular ni 1500. Na VIP ni 2500. No gate-inĩ ĩgakorwo na goro. Koguo andũ magũre ticket ũmũthĩ. Nginya mũndũ wĩ diaspora tugakorwo twĩonea no agũre ticket nĩagatuana. Nĩagũre ticket. Mũndũ ũtagoka na nĩarenda gũsupport Gĩkonyore, buy tickets na oni EDF uge ndagũrĩra andũ erĩ ticket. Nengera andũ arĩa matarĩ na mbeca na no marenda gũka. Ĩni. Atakĩrĩra mbara. Thoma andũ erĩ hau? Matongoretio nĩ Esther D. Tutakam. Sawa. Na John nginya thaa mũgwanja. Johnny Gumi, Mike Jockey. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Blessed Speaker Kabuco, na mũndũ ũngĩ ũretwo Smart Girl Jerry, na Ken wa Murang'a araiga Ekodani Sona, na mũndũ ũngĩ ũretwo Joyce Karugi. Crocodilo. Ballerina cappuccino. Tururu turarara. Nguru mwaneno ena King'etho mwaneno ena Oigoko ulo Kinguru mwanena o ena King'etho mwana rena o akoiga rena kinguru Ikawabui na soba gusia ijongoa Gusirere mui
mũhiki ũyũ arĩ gũtũchanganya ici harambĩ twĩkaga citarĩ kandi gĩkĩ kĩoho nĩ kĩanema ũyũ mũhiki kũrũra arĩ na somba rũciũ arĩ na gacabi oke kambũi harambĩ tarĩ kandi nĩcio tũtũire twĩkaga Kabui pesa iria rite ciakwa korwo ni kuiga ikiri na biashara yakwa ikiri na supermarket iradani kugurithio maguta mwanya mwanya matwiri mategeke maguru na mukonyo na tuirio ni magukama uyu muiki kurura rina sopa rosiari na gasabi oke kambui harabitari kandi nesio tutuire twekaga augagati thabuni nduthiraga akenyũra no tathakara meti kanitha-inĩ somba tunia ngoigane gĩkũiga tũkimago wake tũkora gũtwĩkĩmbera mbĩu karĩa irio niĩ karĩa nyũmba na bithi tũkara wĩa gatigwo kĩharo ũyũ mũhiki kũrũra arĩ na somba rũciũ arĩ na gacabi oke kambũi harambĩ tarĩ kandi nĩcio tũtũire twĩkaga ngũigua tũtanonana kwarĩ nangĩ mainithĩtio gĩbandĩ nginya kĩũra gĩkĩrũga kĩwainaina wa bidiko anaracia matini wa cakwa kĩgũrithio kĩaya rũirũ na kĩmemia iriga thaa ithano muthikiriria tigaritie ndagika tu peke yake in the mix etagwo DJ Baj na turacoka nake githaa-inĩ gĩa thaa ithano ũguo nĩ kuga mambo bando request yaku kũrĩa kwa 22989 na mwena wa Facebook ĩkorwo live mwena ũcio thiĩ kũu ikia request yaku nĩguo tũgĩcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithano tũkũnengererie nĩgetha na mũndũ ũrĩa wothe ũrenda kuona the other side of Kamonde oke live ya Facebook one tondũ nĩ kĩo ũrabanga gwĩka ndũnona we nĩ wenda gũtua kumĩra ndambia kũinia handũ rĩrona nĩguo hiũrĩtie Johero na rĩu mũthikĩrĩria wa Inoro FM mũthako wa Rebesa nĩ ũcokereirie na ũrĩa ũreka ũrathaka gĩũthi kĩu na gĩtirarĩhia onake na mbere ũrahihinya ndĩrarĩhia onake ũrahihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũheo na uririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki Rebesa nĩ thũrime na ĩkaramato nĩ BCLB license number 199 no kũhinya *272*1# tukucariria mbeca cia weekend kuma kwa Rebesa maisha tucoke tukuria kiuria kiuthu muno hi no wehokeire andu aria wendete no ucio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wehokete wa gũkuĩra indo ciaku no ucio gutwaraga wĩra-inĩ kiwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ motuku rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku tũrakũrehera njĩra njega ĩtagwo Wingo na nĩ njĩra thũrime ya kwĩhokekeka na ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabari ciona Wingo thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wingo kuma Play Store kana App Store kana tũmĩrĩtwo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wingo let's go akĩrĩ thaa ithano cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu
Inoro FM. Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaini riri ria thaa ithano uri mucini wa utugi na utana Inoro FM ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo turambiriria kuria Uasin Gishu kuria thirikari ihinyiriirio ikaheana ugitiri wa kuigana indi ya mirurungano ya kiririkano kia muthi wa Sabasaba iria irariirio Jumatatu kana mwambiririo wa kiumia giukite. Kuria Uasin Gishu wakiri Kipkorir Ng'etich aroiga kuri uhuthu ikundi cia ekinaĩ na ikaingĩrĩra na gũtabania ngero cia ũici na ũthũkangia wa indo. Mĩario ya Ng'etich yũkĩte oro rĩrĩ na waharĩria mĩrũrũngano ĩyo merumĩte kĩni makiuga nĩ kĩhoto kĩao gũtabania mĩrũrũngano ya kũririkana nditimũrano iria ciaumĩrire na kũgũmĩra bũrũri hĩndĩ ya gwĩtia wĩyathi wa ciama nyingĩ. Serikali isimamishe mikutano zote za hadhara ama maandamano wakati wa tarehe 7 ambayo inajulikana kama Sabasaba. Manake hizo sherehe ama hizo kumbukumbu zimetekwa nyara na wauni ili kusababisha kasia, vifo na uporaji wa mali humu nchini. Wenye wanataka kufanya kumbukumbu hizo, tunaomba wafanye maombi kwenye kanisani na kuepuka katika mikutano za hadhara na maandamano ambayo yanaweza kusababisha kasia. Tunaomba serikali ichukulie swala hili kwa makini na kuhakikisha kwamba yamezuia kasia na uharibifu wa mali ambayo inaweza kutokea wakati huo. Tuthie kuria mwena wa Nanyuki nakuo kuria onjoria marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na maabitha ũgitĩri nĩguo gũtabarĩra ũrĩa marĩgitagĩra indo ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Moigĩte nĩ matũngirio hathara nene makiumia gĩthiru thutha wa nduka nyingĩ gũborwo na iria ingĩ igĩcinwo nĩ ekinaĩ mehithanĩtie na arũrũngani. Nĩ Githui wa Wairimũ ũramũrĩka ũhoro ũyũ. Onjoria aya maugĩte mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩkiumwo thutha nĩ hathara nene. Tutiraregana na maandamano tondũ kuma thaa 2 nginya thaa 8 matigũtiarĩ na haro, no kuma thaa 8 mĩkora nĩ yaingĩrĩire na gũkĩambĩrĩria gũthũkangio na taũni ĩgĩthũkangio mũno. Nĩkĩo tũronire nĩ wega twĩte rũhonge rwa thirikari tũrũrie mareciria ate tondũ maandamano matithira na no marĩthiaga na mbere. Mekorete handũ haritũ nĩ amu thengia yao gũtĩa kĩhoto kĩa rũrũngani. Mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ ici na kwa mũhano mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga Nanyuki nĩ kwagĩire na hathara ya makumi ma mamirioni. Hathara ĩrĩa yathire Nanyuki ndĩanyihĩire mirioni kĩndũ 10 na kĩndũ tondũ thirikari rĩrĩa yakabire mwena wa kĩanda na andũ arĩa mokĩte mahanyũkire na gũkũ, koguo yarĩ pata potea. Rĩu nĩ maraiyĩte nginya peace, ũkona arũme mena kũu nja maiyĩte peace. Tũtirĩ tuona maũndũ ta macio na tondũ na mũndũrũme ndoĩ kũrĩa gũkĩendia peace rĩ, ona ndamenyaga nginya mbeca rĩ. Rĩu tũrona acio nĩ goons. Ndĩ mũciari no njende kwĩra ciana atĩ nĩ tũciendete, no mamenye arataonĩa na akorwo no maandamano no nginya mathiĩ. Tutiraregana namo no nĩ tũramera atĩ mĩkora ĩrĩa ĩramathutha maona mamenye mĩkora nĩa. Nake kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha nĩ aheanĩte mwĩhoko atĩ maofitha a borithi matiĩreka rĩngĩ biashara gũthũkangio. Tungependa kuhakikishia wafanyabiashara wote katika kaunti ya Laikipia ni kwamba sisi kama county security team na pamoja na vitengo zote za serikali, sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria na tutawadhibiti kwa vilivyo. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, Gitagwo Githui wa Wairimũ. Na watongoria kũrĩa Kiambu nĩ matarĩirie mwĩhoko wao atĩ mbunge ya Senate mũico nĩ ĩrĩgĩa na ihinda rĩa gũcirĩra na gũkindĩra itua rĩa kũhotithia taũni ya Thika ĩtuĩke mũciĩ wa kĩbiacara. Matongoretio nĩ gavana Kĩmani wa Matangi maroiga itacũkia rĩu nĩ rĩgũcangĩra hanene ũkũria wa gĩcigo kĩu na kwagĩrithia ikĩro cia wonjoria. Mbunge ya Kiambu nĩ ĩrĩga kũhetũkia ndereti ya watho ĩrĩa ĩrendekithia taũni ĩyo ya Thika yambatĩrio ikĩro tũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũringana na spika wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o, rĩendekithia rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio thutha wa MCA ya Kiambu gwĩtĩkĩrania na mũgambo ũmwe, na rĩu itua rĩrĩ metha-inĩ ya seneti. Ĩkũyo gĩkĩro gĩa ciringi bilioni 1, ũguo gũkorwo igũrũ rĩa mbeca iria ingĩ igũkorwo ciĩho. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmĩsupport. Matũra mangĩ nĩ megũkorwo magĩkucania na gũkũra. Tarĩu nĩtũraecirĩria itũra rĩa Juja nĩ rĩgũkũra nĩ ũndũ wa ũhingwa kwagĩa na city. Itũra rĩa Gatũndũ nĩ rĩkwanjia gũkũra,
itura ona ria Ruiru niho hegũkorwo hena andũ aingĩ arĩa megũkũria nĩguo gũkorwo gwĩthika Smart City. Gavana Kimani wa Matangi augĩte kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩra tu wona ũte weherio harĩ tabarĩra iria cibangĩirwo mũingĩ. You don't have to be elected on the basis of political propaganda. You don't have to be elected on the basis of finger pointing. Ati isipokuwa ni yule na yule. You don't have to be. You don't have to be elected on the basis of political hype. That indeed it is possible for you to show a track record that is true about service delivery. Kĩoneki gĩkĩ gĩa gũtua Thĩka mũciĩ mũnene gĩakinyanĩra gĩkũhingũra matũra mangĩ marĩa mariganĩtie na taũni ya Thĩka na kĩmũrikithĩtio mĩaka 10 yũkĩte nĩguo mũciĩ ũyũ umĩre maitho-inĩ ta ũrĩa ũcoretwo acori aguo marongoreirie. With other supports tukabirie kuyo kuma nja ya bũrũri ta kuma World Bank, kuma national government, nĩ tũkũhota ku fast track gukorwo gwa Thĩka. Now probably as we speak, probably in the next 10 years Thĩka igakorwo a very complete, totally different itura. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ikihanda thaa thita nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo kuma gũkũ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũthaki Diogo Jota wa kĩrabu kĩa Liverpool na bũrũri wa Portugal. Kocha wa kĩrabu kĩa Liverpool Arne Slot augĩte nĩ aratunyũkithirio mũthaki wa bata, mũthaki ũrarĩ mũrata wa andũ othe thĩinĩ wa Liverpool. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa Jota ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara kĩroko kĩa ira marĩ na mũrũ wa nyina Andre Silva. Kocha Slot augĩte nĩ arakoretwo aranĩria na Jota ica-inĩ ikuhĩ akĩmũgathĩrĩria kumana na ũhotani wa Portugal harĩ mbĩtĩka cia Nations League hamwe na gũkorwo ekĩte ũhiki ciumia 2 hetũku. Ũũ nĩguo Jota aracangararaga thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha EPL. They've been slick on a landmark goal for Liverpool. What a finisher! And Gakpo and Jota. There's another for Liverpool. He did Gravenberg, but here's Jota, miscue, but it might still work for him. Oh, looking for Diogo Jota, comes off Gibson. Jota! Look at that for a finish. Control. Diogo Jota. Might go all the way, Jota! If there is a hand in there, it's Barry Shield's hand rather than dangerous. That's why he scores so many goals. Jota, he's also going off shortly. But Diogo Jota has just... Offside, I think Bassey's playing him onside, and it's a lovely... In for Jota, who... Here's Jota, twisting, turning, scoring, but he gets sold by that dummy. Beautiful for Jota to just go and strike it. Kuma Rũraya tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩharo kĩa Ndũnyũ Njerũ gĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ mwena wa Nyandarua thutha wa mũbango wa gwaka kũrĩa macambĩki marikaraga kwambĩkwo ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Endi mathako mwena wa Ndũnyũ Njerũ maugĩte gwakwo kũndũ kwa mũingĩ gũikaraga kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũndũ kũgarũra mbica ya kĩharo kĩu na njĩra nene, kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa marerorera mathako makĩria rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kũrĩ na riũa nĩ ũndũ wa kwaga mwĩgitio. Gũkũ kĩharo nĩ tũrona rĩu atongoria aitũ nĩ mathiĩte magĩtwĩciragia tondũ ciana mũrona njikua nĩ irathiĩ gĩakagwo tondũ mbere ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ, andũ nĩ marakiuragĩrwo, cioro nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũroka tũkĩririkanagwo. Kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo no gĩkorwo kĩna umithio wa Ndũnyũ Njerũ tondũ ta rĩu in fact Ndũnyũ Njerũ nĩ yarĩ thutha mũno makĩria. Maugĩte wona mwaka ũcio warĩka kĩharo kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ mathako-inĩ na oho kũnyihia ngarama ya timu cia kũu gũthiaga gũthakĩra matũũra-inĩ mangĩ. No rĩu kũngĩthiĩ gũthondeketwo ũguo nĩ wona timu ya anake ũguo nĩ marĩceraga gũkũ makauma Ithakaraũ makauma Naivasha na kũrĩa kũngĩ magacera Ndũnyũ na no ĩgũgĩthiĩ yũkĩrĩte. No tũgerie gũtũgũtirwo tondũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene
to engineer gutire na kiharo ningi ona kiharo gikihota kurigicĩrio na thitima ri no tuhote timu ĩrĩa ĩgũkũ itũ ri no ihote kũrĩhagio no ngone ciringi 10 cia nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũrathi na mbere to nĩ tũrakĩrwo na shade nĩgetha rĩrĩa kwanjia kuura tũkathiĩ handũ ha kwĩyũa ndino ĩrakwo nĩ njega nĩ ũthii wa na mbere ona tũngĩkena ũguo nĩ tũrakena nĩ ũguo ĩrakwo na angĩkorwo thirikari no ihote gũtwĩkĩrĩra na hĩndĩ ĩyo yakwo thitima cigĩkĩrwo kĩndũ ta CCTV nĩgetha indo cingĩoneka ikĩiywo nĩ ũndũ mwega mũno. Kũringana na minista wa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Mũngai Kĩongo, iharo cia injinia na Gathara Kĩnangobu nĩ gatagatĩ ka iria matanyĩte gũthondeka nĩguo kũgacĩrithia ikĩro ciacio. Twĩna kĩharo kĩngĩ gĩkũrĩa Ndonyo Njerũ nĩ tũrekĩra Dias turauga tũthondeke kĩharo gĩkĩ kwĩna iharo tũrathondeka nyingĩ kĩharo kĩa Njoroko tunakĩo nĩ tũrekĩre running track. Ngĩribotera Tufa wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inyuthire ũngĩkora andũ menjagwo maregerete ibungo cia mbere cia shati tondu ni mekwenda mundu arĩkĩrĩria kamoyo wega massage na nĩ kaũndũ kega no karehage thĩna angĩkorwo ũcio gũgwĩka massage ndarĩ na ũgĩ wa kũmenya nĩ kũkũhihinyagwo na nĩ kũkũngĩrehe thĩna. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Uhoro waku wĩ sawa ndiramaanisha kĩmũhuko nekumo ndukamake reke ngũcanũre ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandĩkithie apply roni oguo tu arafu rĩ thutha wa ndagĩka nini shingĩre thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka Smart Loans for Smart People ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ igiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩa Sportsview Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wege kũnginyagia ũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren
Kajei Sarim ucoke unegererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP, na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ingĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩerera Komisi dikialia kanenda kumajaleno na wendo yerai toxic love nenda iromo kuma kwanywera-inĩ ate oire kitandikigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love kanehita mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩkĩ makajetha batandoro manĩta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboe kamũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanĩra
tuikalilita korosya kuiguithania reke itwithanagio nĩ watho ikĩũria kũrĩa wathire tũnakuona gũkũ ũkĩrera gĩkomisi ndingĩaria ndanenda kuma njere no tawendo waihera toxic love etagwo Samido Mushoki kana ithe wa Wairimu rurutagwo weto wa ihera na no rwete Toxic Love thaa ithano muthikiriria ikihanda wega na ndagika 22 mucio tuginota na Inoro FM thiini wa githaa kia mziriri ni Friday weekend ya mbere ya mweri wa mugwanja mweri wa Moria nyani. Good morning to you kwa nyukuhana atia wa mathana ora matha tugagaitio nago ni ithayo ici na rikoro twacimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai atethia gucira mata uramathira mweno-ini uriku gwa gitungurukira nukira ko wi thoko-ini mukawa-ini ukendia miariro wikarete nduka-ini yaku ni hindi maroka kugura cukari kugura cumbi macani na wena thiini kana we thiini wa Inoro asante sana kinyothi giaku ni hindi uramenja tamuritagwo Sami wa Frenzy kinyozi mwena wa Roka. Good morning sir. Umendageria iria guthima ringi na ATM we haku wera-ini ni hindi maragira karia tondu cainyura nyuo muno nyondo wa baridi na ona wewe thiini wa Inoro. Good morning. Good morning. Unadra admiration. Yeah, you are admirable anyway. You are admirable. Irari Amakamonde unidai. Irari Nina watwana twakwa ni wanyendete ma ona nikiulio ni ndakwendete na ngoro yako. You are diable by everyone. Naweza daiwa na kila mtu. You have the qualities. She's so beautiful. She's so beautiful. So unaniangalia kama ananidai. Anaweza kuwa unajua sister ya alienda mjengo. Anaona vile anaweza kuinua. Unacheki kujenge. Acheki vile msee anaweza kuangalia na macho unaona huyu anakuangalia zile za nikakushika wewe. Naweza kulipia rent. Hiyo ndivyo Kamonde ananicheki. Kamonde si leo tufanye show na Kiswahili. Tufanye show na shangi. Sembe tena. Tufanye tu na shangi. Hivyo tukiwa style. Saraka hii nyinoke. Tufanye ni kama ni wax tikitaka. Tunjalembo. Una get? Hivyo tunabonga tubonge tu hivyo mpaka sawa. Kaende. Sio tunawaogopa. Tufanye tu show na Kiswahili. Isiyo design. Msikia vile nakwambia Kamonde. Ni aje? Uko aje mtu nguyazi? Wancheki ni kama unanidai. Nakudai. Unanilola. Ninakulola. Mzee kuna venye mimi nimekaa hapa hivi kama manzi nimediglo. Una dinglo. Na kudiglo jo. Unangama. Mzee kuna venye manzi wakalende unakuanga tu nimekucheki hivi nasikia roho yangu inachemka njo. Ngolono. Dikiagile ngolo. Ameawajoria. Dikiagile ngolo. Kuna venye nasikia ngamanzi hati yangu ina beat na nikindoro naota na wewe njo. Wow. Wakati natuna hivi kwa kanyumba kangu pale kasingo njo. Nasema yani sitakuwa singo na wewe tena. Na ukidishi nasikia nimediglo na yeye. Nasikia nitakulaku. Ebu kwa serious Unikatie na sembe tena. Nikatie. Niaje mzozo. Nakuita bro. Niaje mzozo. Niko fine. Uko fit unaitwa anje? Naitwa Wakaresh. Wakaresh. Jina yako ni special man. Acha. Na mimi naitangoa Gikonyo ama Gex ama Geko. Si ni kwenda kuita Gex na kafiti. Lakini nitegeko ndo unisafishe. Unaitwa Geko alafu nitakusafisha. Utanisafisha. Una mtu alafu uko na smile fiti wala macho nazo thank cheki mapua
Wow. Alafu uko na mpaka dimple man. Wala masalale. Alafu unapenda skin color yako. Yaani wewe si dark, si light. Na si tall, si short. Wewe si tall, si short. Uko na mtu. Niko tu single. Unalala kasoro. Kama mapanga wale. Kwanza na njeve ya Julai man. Manze inataka tu watu akae kama sufula ikikauka zina halokanyo. Sasa niko na kidhate hapa. Chakudu. Tukakule mandunya. Alafu tukandoro. Tunaenda kudo sababu ya 30 bob. Man, sini investment. Aje 30 bob. Hata yangu idadi hivyo man. 30 bob tunakula nini? Tunakula mahwilo. Mahwilo ni mawaji. Tunatumia biskuiti ndogo tu allowed. Na kusikia njungu. Alafu na kujenga kinde. Kwani tuko jaba. Man, na kusikisa wewe. Amodegalia. Ona ngo. Galia tu. Dike galia. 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 Itani yako sasa nikatie. Aya. Galia. Mambo. Fiti uko poa. Wazee uko na gap fiti. Thank you so very much. Pia wewe eyes zako ni poa. Cheki kihara man. Wow, kilomita 1. Aki unapenda umependa forehead yangu kilomita 1. Una forehead fit. Wow. Hata uko na mwanja smart. Na tunde. Umeokoka. Napenda yes. Umebatizwa. Kwa nini nibatizwe? Natakanga mtu ameokoka. Ndio tuombange. Tuombange na wewe usiku mzima. Akitutengeneza mwili wa ndani. Yesu akikuja, tarubeta ikiria, twende na wewe uko juu. Tukae na baba Yesu. Unataka kumuua njoo. Unataka muende heaven mapema anje. Ati muende kwa mbamba. Makija igoro mutikamenya. Time yako imeisha sawa. Usiniharibie. Time yako imeisha. Mimi nataka nikuwe na wewe kama sister in Christ. Na tukaangia tu na wewe kwa nyumba. Tutukuze Bwana sababu hiyo ndio maana alitueta hapa chini. Najua. Wewe kwanza mwili wako inaweza kuwa hekalu mzuri sana. Tunaitoshea wengi. Hekaru. Sasa mimi ni mbigi. Wewe ni mbigi. Sasa hiyo hekaru ya Bwana inaweza toshea watu wengi aje. Unasema aje sasa? Nipe majibu yako sasa. I mean go too fine, thank you. Umenipenda? Umependa nani? Umependa nani? Mimi acha tu nikae na Kamwondele. Sababu ya maisha ya kiroho. Kamwondele jaribu ya ngoso basi. Ya nini? Ya ngoso. Ngoso nedo Kisungu. Jaribu ya ngoso. Hai wakalende. Hai. Amenye isikikonyole. Hai kikonyore. When I see you, I feel unstoppable. Why? Because I cannot do without you. Why? I'm breathing because I want to see you. How? And when I am seeing you, I'm feeling like I want to spend a night with you. And Oye. Na ihenya. Kuvietu ando cionge. Ongera kuga atiriri, ongera gutumira mundu muiritu bisa mwira atiriri. I cannot breathe without you. Mundu amatumagira bisa wikarite atiriri. Soul ties are often. Tara. Ukamwira I cannot breathe without you. Ukehura bisa. What do you think about that? Will you it's making sense. No, it's romantic. It's romantic. This guy can die for me. Yes. You unatumia. Okay, die for her, I remain with her. Unaambia wakarede. Sasa lulu gwaku. Ukajenga kwira atiriri. I cannot live. I cannot breathe without you. Ukajira how? Ngagutumira evidence. Ukanyania. Igeia itare nawe. Vikereria DJ Baja guko. He's doing 1-2-1-2. Mashini yake ina katashwishi kidogo no ni aroka. Thutha wa kahinda gatari kuraya. In the meantime Ray. Akiritha 5 na 4:30. Yes.
uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩa Sportsview Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wege kũnginyagia gũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke unengererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarĩhio ciringi 1,500 harĩ regular, ciringi 2,500 harĩ VIP na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Ĩ hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria, ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria. Kĩri mũno ta mwatũ amu twendanire twarĩkia sekondarĩ no ĩndĩ mwarĩ atobu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ
arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera ire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria Maina Dubros umaga shosho kĩgumo ĩrĩrĩa tũikaranirio ĩnengera ngoro norĩo ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria Shakika wa Naivasha nĩitheria gakure Igone akinyire kĩgwĩka mathaũ ũkĩona tũtarĩ kene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire gwĩke mathaũ marĩa ndakũgereirie angereirie mũikũmi marĩa ndakũgereirie angereirie mũikũmi ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria Jakwa Icons nĩitheria Samburu kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo ngoro-inĩ yakwa mateso mothe baby nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria ndagerio ũriganĩre baby gakũmisi makĩria Karaja wa Kiambu ngĩitheria Jeji wa Chamsco all the way kuma Murang'a County etagwo Waithaka wa Jeni rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ruo rwa wendo thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 38 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 22 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde na niĩ ngetwo Gex ira rĩ ira nona mwĩrĩ wa Albert Ojwang rĩ nĩ ũrainũkirio ũratwarwo kũrĩa kwa nĩgetha mathiko meke atĩ rĩu rĩ andũ marameterera njĩra-inĩ andũ mararũrũngana marauga gwetera mwĩrĩ mararũrũngana arĩa maragĩcakaya arĩa makoretwo makiumĩra barabara mwena ũcio nĩ ũndũ wa mwana wa Albert Ojwang nĩ ũndũ wa gĩkuĩrĩire borithi marakĩrũrũngana marauga mwĩrĩ ũcio ndũkambe gũtwarwo mũciĩ wambe ũtwarwo borithi ĩyo anyitirwo kũrĩa anyitirwo atwarwo aciari baba Albert aramera wĩire keitũ-inũke ona mamu wao ndarĩte arorio kararĩa na nĩ mũkuĩre kararĩa how can you eat how do you get even the energy to eat ũrarĩa atĩa na wĩ mũkuĩre ndararĩa mwĩrĩ ũcio ũrahũndũrwo borithi rĩ andũ marauga atĩrĩrĩ borithi ĩno tondũ nĩyo atwarirwo rĩ mandiru nayo mareka atĩa kũratuĩka he gĩbiriti kĩronekire gĩkĩringithia kũu rũthingo-inĩ rwa borithi ĩrakana gĩbiriti kĩrekũthithagia rũthingo-inĩ rwa borithi ningĩ he mũndũ ũngĩ ũraugire atĩrĩrĩ acona nĩ borithi ĩyo rĩ yakirwo harĩa mwaki ũgeraga na hatirĩ mũndũ ũrendaga gũcina borithi nĩ borithi yakirwo harĩa mwaki ũgeraga okorwo ti ũguo nĩ gĩbiriti kĩregũthithirie rũthingo borithi ĩraya matinarathwo ũkũroneka mũthigari matinarathwo no mũthigari ũronekaga wa mũico rĩ aranyitĩte njagi akĩgeri kũhoria njagi no he mũthigari ũrorire na bani borithi nĩ kũrĩ bani ĩrakũhoria akũrire nayo ira arakũrire na bani arorire atwaregwo
ndio togo kigeria kiria gukihonokia walitoma nini borithi ni ya kuu iraheire putu guthira maraugire atiriri angikorwo guku ndingikora twikire borithi ni mariheagwo affordable borithi ni yake mariheagwo affordable housing mena imwe mahetwo borithi ni mararigwo ni yake riu mwiri wa Rubati urambire kugerio kuu maracoka rau magithie mareka viewing body viewing kurana andu aingi ndakora ithanduku rirohirio bara agikuyu hasa ni andu akwao ni andu akwao koguo tirari na gikuyu marauga gatia marauga atiriri one time cokera marauga one time borithi natige koyo gikuyu kaya mundu gabu ndio marakigwete gikuyu nikio kira gikuyu kiuga vindu vicenjanga marakigwete gikuyu nikio kira maundu macio ureciria andu aria marari kuu marahanaga atia be ithanduku rirohereirio barabara-ini marerwo matiratwara mwiri mucii na tondu ngari uria urari na mwiri ucio ni araregete gutwara ri marauruta maraukua beba urathii ukiinagia uguo nginya borithi matirainaga nyimbo cia gikuyu ona ndicio icio marainaga inegene riria rirari bara iyo mirurungano iria irari bara iyo wakarindi kirindi kiria kiraumanite thutha uguo kirorete gikuite ithanduku riu kiratwara borithi gibiriti kiria guthithia ruthingo-ini kiracina borithi maracoka maratwara mwiri mucii na marauga bado andu ni arakaru people are tired andu ni arakaru mad ni kuguruka nawe nawe na githungu mad ni kuguruka people are naughty people are naughty ni kwagana mundu unyitite naughty ukimurata you are naughty mundu unyitite naughty that's the naughty man people are tired andu ni marakarite people are angry nironire uria marekaga ira and the fear is gone viva ndegwa kihuthika maandamano-ini atia viva iko indu ti viva ni ndu comrade power ni viva together moja sana gutirari kwega nyira ndiramakire ni andu acio by the way mwiri uragiririo kuinuka we nironire asa ndonire tu he kundu kuraheire ni borithi ya kuu ni ya borithi riu iria Albert arutirwo akirehwo central kuru gutuika ni kuo atungatirwo yakeho huduma ya kwanza huduma center sasa huduma ya kwanza riu agithie kurikirio kiria akikora ni aguthithirie ruthingo rwa borithi ino tutire no ndungiri tungikiuga ni arathikiro asa ndiye kana guthikwa muthi no mwiri ni urakinyire na andu marathi na kugu mwiri wonagwo ni andu othe itago body viewing body viewing ni aronagwo nginya ni mundu utamui mundu umui na ni maraoyaga video ni maraoyaga video ya mwiri ni ona ndirakionire hau thiini andu ni na live ini na TikTok andu ni makombora live na kwa andu makombora akurugamia mbura utikore muthenya ucio akora he mundu makombora andu tatatu mara close fingers acio wira wao no kuhuha itu ni kuri makauga atia matiaragia maruga rumaragia na kimoyo moyo makauga makayo moyo gutumire katama mbulare kaule kawajari gikuyu ugore una thiini ufatire kugo mathaa matandatu te kuhuhia atia kasaka bozo gutumuna wa mbulare kaule mbulare kaule bagi tisa kule guguka gukuma kabare kale gikuyu nikuko na atumia na makauga atia mimi ni noma si noma mama ni noma mimi ni noma si noma niko na besi bado za mimi makaya maudu maruga na bure karogama ndiuraga ona magitwa kuria ni kurumi marumagio to ndangigathura twara
aya akora ikarete akora ikarete o agathete handu hothe yangenda guthie bata bata wake ni ambia arugamie mbura aya jana gwa bata yebe arugamie mbura nikio mata ngenywa matinywa fluid ungemenya mundu angi boyoka ni kuhuhia tuge wa boyoka kuhuhia umuthi itukuga riu gathi ko Saturday riu wiki yothe makomoete ani makoragwo mekiria makoragwo ni makoragwo mena nginya imenyithia ciandu ungienda kurugamia mbura na wina igongona ria mathiko ukamoya na ni kothi mundu athomagira ya kurugamia mbura gikuyu-ini ni kuri ethaga metagwo ethaga na ni ndi mwethaga ni urugamagia mbura kurugamia mbura mo rihagia atia okay aikoro igongona ria taru ria kwa gikonyore kuma themo cio tuko nginya chele riu yo mbura no ndihirie let's say 9,000 na we ndungirugamiria no ndingirugamiria no ndugamirie mundu we ndungirugamiria atie ku ndungirugamiria so igongona ria kurugamia mbura riko rihana atia gikuyu-ini ni tirirayuikio muno ni kaundu ndirageria gwika ata ndiraregister kambuni iretwo atia Mbura Stop aya riu mundu tuge riu ndina igongona na rina andu tondu menye riu mbura no yurire andu ingi rina andu ta ngiri tuge ta riaku ngiri moke andu 100,000 tondu riaku ni riguka andu 100,000 ningi ni wega riri okorwo we realist wakihenia ta urenda ngubore 100,000 marauma kuona ona maraikara igwa tukianiriire au nima kugu kaihura andu igana okay andu aria magoka ri tuge 2,000 aikoroka ate 2,000 cigana tuge 2,000 kotarenda mbeca tuge 2,000 okay ningi ari matigoke muno ndu ningi ingiaga guka guku menye moka wega ndikaroka mande so ma balance matigoka ningi tugiuke ha kurugamia mbura aya riu ta igongona ta riu riaku ri tuge riu ti riaku ni riakwa nguhe wira wa kurugamia mbura riroka andu 2,000 ungindihia atia riu ndirakorihia 30 kurugamia mbura ndugakorehera nginya airetu ningona madem maria ni kochete metago kafura bad kafula ashas acioro nio marugamia mbura o mwiretu ngukana na iretu 8 mwiretu mugamia kona emwe uge kona emwe uge gatagate makoma hana marima ma puru atatu mweno alafu magathiurukiri igongona riu ni nani riu akwa ne kurura ta acoustic kurura kuguo ngiruraga uria mareka ati wiro hana ohoyaga atia nebra rugame thai cousin rugame blow no more tamau I love you Lagi marauga ati ari marauga hi cousin nyanyin ati athi tena kauga nyanyin kimani weisho mwaga neiro hi cousin ala bete kuga dari kanaga mzaye mwena wao akono na ke munyoro kanyin azoka kana uzie mwena wao ari kana wa munyoro tari mwena wao auga anjoka thithie na gukoge nyanyin kimani dado metomba kuzo niki ona kenda gitene aikothe no gutana kuzo ndio akirega ri no kuzo onake ne kuzo akirega andu ao indo na guti family ri ndagaga kimundu kiria mainuka ri ukihea crest ni mukanywa soda ile tina zama okay hestonde enda gukwa kwe agaria kuruta mukauga riu ri twenda gwakira mami na twoke 3 bedroom gikauga tugeka 5 nigetha ikoro inene wina ki nginya endia ndaigwekaga koguo ni kazi important no agocoka baithege ngwire no aricoka na uge atiriri ni ndatukanitio andu acio ni kurogo macokaga uguo agacoka ku kwa mnyos ni nyumbani harite muthikiriti getie ndagika 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience ni mwago munene uri ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Hare Sports View Hotel Kasarani ni ugoka wege kunginyagia umembaru ucoke ucanjamũrwo na rwĩmbo ni Nyawĩra Siren Kajei Sarim ucoke unegererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarĩhio ciringi 1,500 harĩ regular, ciringi 2,500 harĩ VIP na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gikonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩorokinya kwa mwendwa we. Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata. Mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga. Maisha tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Kimani wa Digifam no ũrathomithia arĩmi. Wito ni atuire ndaraga kuhika thimo ikuruko yandu ere mathie mekariko mena meciria matheru. Ndaraga thimo-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Jude Maina nĩ waigua. Thank you. Etagwo Joyce wa mama rwĩmbo rũu rwĩtagwo wendo nĩ ũrirũ. Thaa thita mũthikĩrĩrie tigarĩtie ndagĩka 5 peke yake mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngĩtwo Kamode kana gĩko ndũnaiguo microphone yaku yuma na niĩ ngĩtwo Gĩkonyore kana gĩko nĩ mwageithio nĩ Munyeki Sonko ya Banyanya nĩ twageithĩka sana arauga kũndũ gwĩtagwo Banyanya me mĩtambo-inĩ wega ta wega nĩ ijuĩ mathikĩrĩirie nĩ ijuĩ mathikĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Banyanya rĩ me mĩtambo-inĩ ngũkwĩya kati ikonya ũyũ nyamũnjũ nĩ tikonya ũyũ nĩ wageithio nĩ arauga atĩ rwĩmbo rũu wa Jesu ya mama nĩ rwa njaka
Munyaki. Yeah, auga rwimbo rũu rwa Joyce wa mama rĩ. Nĩ rwa mwaka. Yeah, nyendithia volume. Nĩ rwimbo rwa mwaka kana nĩ rwimbo rwa mwaka kana nĩ kũririkana. Agũcia nĩ mũini wa mwaka. Kana nĩ kũririkana ayikana rwimbo mũini. Nĩ menya mũndũ ndaiganagia. Arathiĩ atĩrĩrĩ. Rũu rwa Joyce wa mama nyĩrĩria. Ongea volume na wabatie ki. Rĩu nĩ rwa sweet. Rĩu nĩ rwa sweet. Ũmenya atĩrĩrĩ korwo ruma rwa Joyce wa mama rũrĩa rwa rĩrĩ. Rũrĩa rwa nĩ ndagũteithia. Akĩkwĩra oria microphone. Oria kameme kau kanyu. Oria na woe toreto ya winyuke. Mũikari wa Banana nĩ ageithĩke sana by the way. Ageithĩke sana. Na mũikari wa Rwaka Salimike nginya kũndũ gwĩtagwo Mũcatha wa Salimike sana. Ona Wangigĩ na Gacie mũndũ wĩ kũndũ kũu nĩ ageithĩke. Endagoreti kawa ngware nginya Kanungaga mageithĩke sana. Manĩrutaga mũndũ kobo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie. Mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania. Ũkoni gũtambũra itũra ũkaritambũra wega. Ndũngĩrĩta Kanungaga na nĩ itũra rĩgima. Ũkarĩtaga rĩothe. Ũkaugaga wega. Grace Mwai. Sasa mama. Nzuri sana. Kana atia. Gutiri na uru. Itauta thondekera Grace Mike ĩno. Imũkore haha thĩ nĩ ariganĩirwo. Egi niko dirikania. Sasa mami. Niko salama. Karibu. Asante sana. Na ntwakena nĩ gũtũcerera. Ona ni ndakena. Thĩinĩ wa studio mũthikĩria twĩna mũini twendete mũno wa nyĩmbo cia kĩgoco etagwo Grace Mwai. Na tũkona ake ndagĩka ta 20 ũguo gĩtũmi kĩnene gĩa gũka nĩ gũkorwo agĩtwĩra no Friday nĩ twendete ageni na nĩ njũĩ Grace Mwai tũkĩrĩkia nake onawe mũthikĩrĩria nĩkũigua mzuri geithia mũthikĩria wa Inooro murega inyothe nĩ ndamũgeithia na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo o harĩa hothe ũkĩrĩ arĩa ngwĩrĩte nĩ ndĩroka nĩ ndagĩkinya koguo mũkirai ngeithi ciakwa arĩa othe mũrathikĩrĩria amukirai ngeithi ciakwa na nigerete muno nĩ gwĩkinya gũkũ Inooro FM nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe gũkũ no mwago na ikeno na nĩ wega asante ũndũ ũcio nĩ mwega do you know Gikonyore ini do you know Grace Mwai this my people mena kamjia hus kamuhujia yes na they are my close friends we talk we have good time together I've mentored them you have I'm their role model amukira ngatho ni ru ndathima I know imutio ndiro inaga I know word for word yes Grace tuthirie twathie githaini gia thaa thitari niguo tucoke nawe after mohoro ma thaa thitari ndugituringire akapera ciaku ta igiri uguo tuhingia githaa giki nawe wega na karibu kwa Inooro. Asante sana. Nĩingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harewe hena mwĩhoko nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. You still have 30 seconds. Ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku we nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ukĩndue mũrathime nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte. Mũigua atĩa? Ito citagwo vocals.
Kamutara Kenya. We. Tothokia. We. Toina gotare kuo. Tura amukira ngatho. Ni mo tucoke na ruo. Wine we kamuhujia nake Grace. Twarikia mohoro ma thita. Sawa. Muthikene thita cia miaraho reke twambe twamukire mohoro. Tugicokereria twina Grace Mwai Gikonyore Kamonde Wakarede DJ Baja ona gitao wa digital yo guko ni thita. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro miaraho. Roshin miaraho miega uri mucini wa Tugi na Otana. Inoro FM ni ndakunyita ogeni ringi metha-ini cia mohoro ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo ciiko cia kunyamario kimwiri gwa ciana cia ukuru munini ni ciongererekete na njira nene itura-ini ria South B guku mucii munene wa Nairobi. Kiama wakiri atumia FIDA kiroiga ciana cia iritu hamwe na cia tumwana na ikoretwo igitungio ngero icio ni ikundi cia imaramari. Ni uhoro murikitwo ni mbuto ya borithi mwena ucio ikiuria ciari matigetikire gucirira ciiko cio nyitani kia hinya na njira cia kimicii. Wainaina wa Kamukwa no mwandikitwo guku Nairobi. Haho no yongererekete gatagati-ini ka aikari a South B Nairobi kuona ngero cia kunyitwo kia hinya gwa ciana nini cia iritu hamwe na ngero cia kunyamario kimwiri gwa ciana cia tuhi no kuongerereka irongerereka. Akiaria mucemanio-ini na muingi na uria urabangitwo ni atongoria hamwe na honge mwanya, MCA wa wadi ino Waithera Shege ni aroririe andu othe kuigirereka gutigirira ciana ici ni ciarorwo wega. We must take our responsibilities seriously, both as parents, as teachers, as CHPs, as leaders, including ourselves. And that is why nimesema nataka kutembea hii safari na wazazi ambao watoto wao wamedhulumiwa. I want to encourage them. I want to go with them to court. Nataka niende kotini na wao tupambanie wapi? Huko. Kwa sababu haki ya watoto lazima ipatikane. Mwena-ini wake CS wa ceceni ya borithi ya South B Mohamed Nur ni arataririe bata wa unyitaniri wa hamwe gatagati-ini ka honge cia ugitiri na aikari. Mtoto akishafikishwa polisi anakuanga mtoto ya polisi, anakuwa ni child in need of care and protection. Lakini tunaongeanga na nyinyi, kuna wengine wa mama mwenyewe anachukua anakaa nayo mpaka siku ile ya kesi. Kitu kingine siku ya kesi ikifika, so sisi kama jamii tuhakikishe ya kwamba ukiona mtu anajaribu kunegotiate mambo hiyo, kataa. Mzazi kataa. Kama utakataa hiyo mambo itakuwa rahisi na tutaendelea mbele. Ihinda-ini riu arugamiriri a ruhonge rwa mawakiri atumia bururi-ini FIDA ni marathathaurire watho kuri aciari aria magumirwo ni thina uyu. Sasa sadly more than half of these numbers do not report. So inamaanisha kesi ambazo zinaletwa ni kidogo sana. Na hapo ndo tutalaumu polisi na watu wengine, lakini usipoleta ripoti, huyu mtu atashikwa aje? Na utapata ni mtu mmoja anadhulumu almost 10 people continuously. So tunasema leteni ripoti, huyu mtu mmoja azizuiwe kufanyia mtu mwingine. Gukinyagia riu mihango ya kung'ethanira na ciiko ici cia magigi no irathie na mbere. Aikaria mwena uyu makionania unyitaniri wa mwanya kugitira ciana ciao. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma guku kaunti ya Nairobi. Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Aikaria matura ma Miki Ndani kuria mwena wa Mombatha ni makurirwo maitho ni ugwati wa mirimu kumana na thina wanyihu wa mai. Maroiga maracungirwo kugura mai ma kunywa kuria mutungi wa lita 20 urendio ciringi 30 ni endia a migogoteni marenda kambuni ya mai mwena ucio gwika mituki na gwetha kihonia gia thina ucio toria turamenyithio ni Francis Mandi. Aikari amwena wa Bangladesh Miki Ndani guku Mombatha riu ni mathiete na mbere na gucakaya wagi wa mai uria maroiga ukoretwo kuo kwa ihinda inene. Maroiga matwikite a guthinika na angi ona kwaga guthie mawira magicaria mai ma kuhuthira ona ma kunywa. Maji mtungi moja ni 30 bob bila 20 liters. Ya 10 liters ni shilingi 15. You can just imagine venye maisha imepanda kwa sababu kitambo maji ilikuwa ni shilingi 5, shilingi 3, tulikuwa tumezoea ma coins, lakini now tatizo la maji limekuwa ni
tatizo kubwa sana, especially ndani ya Mombasa County kwa jumla. Obvious nyumba yangu inanuka, watoto wangu hawaogi, once in a blue moon ndo wanaoga. Sasa zingine nikipata hiyo pesa, sasa zingine sina pesa, mimi mwenyewe ni single, sina bwana. Ndio sasa nikipata ndo nanunua hiyo maji. Kama hakuna tunakaa bila kuoga. Rĩu maroria thirikari ya county ĩingĩrĩre na tigĩrĩre thĩna ũyũ nĩ wathira kaimana. Kwa wale viongozi wenye wako katika mamlaka, ni uangalie ni vipi maji itaweza kuturegelea kwa haraka, kwa sababu now is almost like 5 years down the line without water. The advantage, watu wenye wanachukua advantage ni wale wenye wanatengeneza, wako na tanks za maji. Rĩrĩ tirita rĩa mbere andũ aya gũkorwo na kĩrĩro kĩa maĩ, kuona atĩ kwa ihinda iraya gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na thĩna wa maĩ, na rĩrĩa maĩ moneka magakorwo nĩ maĩ ma gĩthimi. Ule common mwananchi, ule mtu wa chini zaidi, especially ule mtu mwenye hana mapato, yule mama mboga, yule mtu mwenye serikali ilikuwa inampigania, yule bodaboda yule kwa sababu bodaboda na mamboga ni watu wenye wanategemea pesa ya kila siku, so inategemea na pesa yenye anapata. Huenda anapata shilingi 200, so atanunua sanitary pads ya msichana ama atanunua maji. Kando na maandamano yote yenye tunafanya, mambo na good governance, tuangalie masuala ya maji. Ona kuri oguo igeria ritũ rĩa kwaranĩria na maabitha kuma thirikari ya county igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ nĩrĩringĩte ihiga thutha wao kwaga kwamũkĩra thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ county ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũtirihĩre kũrĩa kabi-inĩ kũrĩa amemba a mũgũnda wa Kĩkonyokie kũrĩa Kajiado wa ĩka 2,800 rĩu maneanĩte notithi ya gũcokia cira riko makĩregana na itua rĩrĩ gakũheanwo rĩgiĩ mũgũnda ũcio marendekithĩtio gũkorwo magĩcokia taito cia thanju iria megwatĩire, makiuga ĩno nĩ njama ya kũmatunyũkithia igai rĩao. Wacuka wakĩaria tũhingĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ. Amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa Kĩkonyokie Kajiado ya ithũĩro matabanĩtie mũcemanio na maihũirwo nĩ matũkũya, monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa igoti rĩa gũcokia taito ya gĩcunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ, na kuona nĩ macoketie cira riko, morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome gũtigĩrĩra acirithania arĩa mekũrũmĩrĩra cira ũyũ nĩ maũtuithania na ũma na waragania. Sijaribu kutoa a title on top of a mother title that is existing and we have it at hand. Nataka kuambia Koome, tushaenda tukaomba stay orders na tushapewa. Wakati hii kesi inaanza, tunaomba asijaribu avert our judges ambayo wanakuja, kwa sababu hatutaki corruption katika hii kesi. We have since filed a petition at the Court of Appeal to challenge a ridiculous ruling made last week against this community. I seek your indulgence, madam. Give us competent, understanding, sensitive judges who will handle this case once and for all. Morotete maofitha ministry-inĩ ya mĩgũnda makiuga amwe ao matirarũmĩrĩra watho. All officers ambayo ni wa ardhi ambayo wako katika ofisi waliochaguliwa na William Ruto kupatia maofisi ya umma, sana sana ofisi ya ardhi, wanaenda kinyume na polisi ya serikali. Na kuona gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, matarĩirie matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio moko-inĩ mao, kuona namba nene ya aikari megũtigwo matarĩ na wĩki. Never ever shall we allow outsiders, because they stay in offices of power, to take our land. It will never happen. Never happen. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kĩkonyokie Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wakĩarie. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ igiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikiario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku, ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe.
Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Kioneriu wabararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikage ũrĩkanore mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ ngatho citũ yũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũngĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega
nitwakwihokera rucio rwitu. Muini wa rwimbo ruru hetagwo Grace Mwai na thiini wa rwimbo ruru makaina na Hiramu. Ana mzelis wake. Yes. My brother. Very nice song. Grace Mwai muthikiriria thiini wa studio na tukona kedeka ta 20 uguo na nĩũkũragĩtwĩna nĩkĩ atũgenera tondũ mũgeni ndokagoro uguo no ngiona Grace gũkũ kĩrĩa tũharĩrĩirie nĩ kĩnene ona makĩria nĩ mũcio tũginotana Inoro FM gĩthainĩ kĩa mzĩrĩrĩ nĩ Friday. Good afternoon to you. Tũngĩrĩka kana tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku njĩtagwo wa Karĩndĩ na ningĩ tũkamode na ningĩ tũgĩkonyorekana gigs tucoke tukurikania muthikiriria Rembesha Maisha ni cokereire twagucokeria peke yake icokereirie ina murumo munene Rembesha Maisha igakorwo ri haha niguo gutigirira ni ya guthakaria muturire na makeria na niguo agie mweke wa kwihotanira mbeca kwa Rembesha Maisha ni undu muhuthu muno ugwika atia urathie thimu-ini yaku kahinya *272*1# *272*1# ukarumirira mutaratara no ririkane gĩuthi no gĩkuire meciria uthakia na mutaratara uthakia na wĩigĩrĩrĩki Rembesha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 muthako ũyũ ndũrarĩhio onakĩ ũgĩthaka ũkinyĩtie mĩaka 18 no gĩkuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki na nĩ thũrime na karamatwo nĩ BCLB license number 199 ũkanjĩra nĩ ũkũndigĩra. It's very nice. Reke tũgũtware kwa Wigo kũu nakuo mũthikĩrĩria tũkũrie nĩ wĩhokeire andũ arĩa wendete nĩ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru nĩ ũcio wĩhokete gũkua indo ciaku gũtwara shopping no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku reke tũkũrehere njĩra njega ĩretwo Wigo njĩra thũrime na ya kwĩhokekeka ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wigo. Let's go. Yes. Ate good afternoon team wa Karĩndĩ Kamode na Gĩkonyore please geithia mũgeni witũ na mũngaĩre matega marĩa aturehera akamano akirere mũreikare hau nĩ akũgare ũhoro nĩ mũingĩ mũno wĩkuona Grace Mwai gũkũ yes mũkamenya gũtirĩ mũndũ ũbatarĩte gũkorwo na kĩndũ ekwaga ona mũndũ ũretwo Helen Mama Ignatius auga ageithĩrio Grace Mwai sana na nĩ meteire kũigua nĩkĩ aturehera tũmĩtambo-inĩ tũkĩrutaga wĩra nĩ Stanley Wachira wa Murata Butchery tũgeithĩrie mũini Grace Mwai wa Karĩndĩ Soko Mjinga nĩ inyuĩ tũthikĩrĩirie mwĩna Kamode na Gĩkonyore na karibu Grace Mwai ucio ni mathai wa Soko Mjinga. Yes. Kariuki mucovi wa Gathambi Kirinyaga gũkũ twetereire kũigua Grace Mwai Njũgũna wa Luthuli na mũndũ wĩtagwo Admiro akĩng'ori wa Magumu. Reke tuge twĩna SMS nyingĩ mũno mũthikĩria witũ agĩkĩa etunda no tondũ twĩta kũrĩa mathaa make rĩ na ningĩ nĩ Friday rĩ nĩ ũndũ wa kũmũigana mudi wa weekend rĩ tũkwamba kũringĩrwo kolabo. Yes. By the way gigs nĩ mũini nyamũ ĩno tũrihacĩte na Grace Mwai for around 6 months now. Yes. Tukete rehearsal and assist plan of what I am. Moto negera no menye bro no ngaroina Gĩkonyore experience Rũciũ no ngaroina tomorrow kĩtobe tũigue kĩrĩa mũkoto mũgĩka. Okay. Mwana wakwa no ndiroka kione rĩu nĩ gũthekia ũtheketie ruo rwako karutwo ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo twende nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩ twagwĩta Ebeneza
amukira ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega wewe nĩtakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngekora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na mũndũ Ngai wakwa tawariganĩirwo nĩ niĩ Hallelujah, nĩririkane nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ wewe Obe makofi wewe Thank you. That was my time, Nairobi. That was my time, Nairobi. That is nice. Nĩndona wĩra ndarutire wega. Nĩwona? Nĩ ũrekire homework. Tiga tũpatso itarathi yarĩ hasa. That is good. Ako mũranyitĩka nĩ ũndũ wa igongona. Wa ũndũ wa rũciũ. Akorwo a bit busy. Grace. Yes. Tatwĩre nĩkĩ ũtũharĩrĩirie? Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tarĩki 6 July twauma gĩkonyora experience Saturday rĩu Sunday yes gũgĩkĩa ndĩna igongona harĩrĩirie harĩa gospel outreach Ruiru kanitha ũcio andũ aingĩ nĩ marorĩrĩria harĩa ũrĩ we thutha wa Spamol Thika Road along barabara ĩyo ya Kimbo Thika Road o hau cero-inĩ o hau hena barabara ingĩraga ya Rami ĩgũtwara nginya gospel outreach Ruiru na ũkĩrĩ na igongona ndĩrarita Heavenly Encounter yes worship live na nĩ kĩoneki gĩkoretwo ho kwa ihinda na tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ona kĩoneki kĩngĩikara no gĩgakinyanĩra na kĩoneki gĩtihenanagia na koguo ĩkoretwo ĩ thabarĩ na he maũndũ ngoretwo ngĩka harĩa YouTube na ngoretwo ngĩina nyĩmbo ngũrani live na rĩu harakinya handũ ndĩroiga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ ndĩragĩtungata Ngai na andũ aingĩ ndikĩmete rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ngwatanĩro ĩyo na koguo rĩu nĩrwo igongona nĩrĩo rĩa mbere is the first one rĩ igongona na ĩgakorwo ta mũhiano wa maũndũ marĩa marĩhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩkoragwo na ngwatanĩro ici na koguo nĩ hau gospel outreach Ruiru mathaa ma thaa 8 cia mũthenya tũgagĩkorwo na igongona rĩu o hamwe na kũrĩrugũria official to nĩ ũndũ ũrĩkaga rĩu kaingĩ nĩ ũndũ ndĩkaga kaingĩ rĩu no igongona rĩa kũrugũria na gũkorwo na episode ya mbere ya igongona rĩu no nĩndĩrĩkaga maita maingĩ koguo to Sunday peke yake no harĩa rĩu Sunday no menya rĩu nĩ sherehe na gwĩkũngũĩra mũthenya ũcio to nĩ mũnene to nĩ kũ-launchwo harĩ ministry-inĩ ĩyo kũrugũrio ministry-inĩ ĩyo ministry-inĩ ĩyo rĩ nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere ministry ĩyo rĩ nĩ gũkoragwo na gũthathaia kũingĩ gũkoragwo na kũina kũingĩ tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai koguo tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ mũima kĩu nĩkĩo arĩaga kĩu nĩkĩo kĩrũmbũyagia Ngai na koguo ũhoro wa kũgoca ũhoro wa gũthathaia is a lifestyle nĩ ũndũ tũgũtũra twĩkaga koguo ũndũ ũcio nĩ tũgawĩka mũno na mahoya handũ harĩa ona kũhoya kũingĩ harĩa tũgĩkinyĩte rĩu rĩ no nginya twambararie Jesu makiria ya maũndũ mothe na ũhoro ũyũ wa gwĩka maũndũ ta maya ma gũthathaia na kũgoca rĩ nĩ ũndũ tũgũtũra twĩkaga na koguo nĩkĩo ndĩrakĩmũnyita ũgeni nĩgetha Jesu agĩkene nĩ ũrageithio mũno ndageithĩka geithia Grace na nĩtũmwendete mũno asante sana Kanyoro wati Boroa tunaongoja Grace sana cionera mauko makiandĩka message Philip Wajogo mwena wa Mau Summit arauga geithĩkai wa Karĩndĩ Kamonde na Gĩkonyore na mwĩre Grace nĩtũmwendete sana asante sana hena andũ aingĩ mũno maraigua wega magĩkũigua mũtambo-inĩ wa Karĩndĩ Salimia Kamonde na Grace Mwai na Gĩkonyore nĩ ndacaka na irũngũ bunda kuma Kĩhuyo
hai wakarende niko mitamboni etagwo David Igure wa Weru kuma Raitha Kinangofu so unasikizwa kila mahali arata kumenya tugiuka Sadere wauga ni gospel outreach Ruiro na ni haria thutha wa Spamol na ni kuma thaa inyanya o nginyagia hwaini riu ni guthie twambiriria no haria thitima iri horerio na twakona guthathaiya Ngai just worship no horo wa kuina uhoro wa kigoco na tukiri bado na aini aingi ni tugakorwo tugika maundu macio mothe ni makahanika riu wauga ni kwambiriria so Grace ura tu yakeina hariwe ni hari koragwo akeina ucio ri ni arikoragwo akeina na onakorwo ri unamenya tuwite uri ni riri ungi koguo no nginya tu expect mogaruruku hapa na pale no na haria tugikinyite uhoro uyu wa kuina nyimbo cia live ni undu ithuothe twamukirite tondu nramenya ona ithuothe twina taranda ona ya kuina ri no nginya ukauma riri umwe ukaingira riri ungi urathio na mbere na gugikura koguo undu uyu wa kuina live music ni undu hakwa mwene ni drona ari undu mwega especially ni tondu wa kuhota kunyitanira na kugia na ngwataniro iyo na andu aria matwendete na mendete utungata witu koguo I felt is about time ona ni ta muini ni wega jitikire kuingira riri-ini ucio tondu ni kaundu itari ndeka ringi uhoro wa live na atikumaanisha na Grace ucio wa hariwe ati ndegukorwo akina bado agithie studio tikumaanisha ndigukorwo ngithie studio na kurekodi nyimbo no riri uyu ungi riu it's a part of me riu undu uyu ni ndawamukira koguo no nginya ni tuku expect uhoro nie kuinaga nyimbo live ugitukanagia na cia studio tugwika mothe so wira wa muthikiriria no guka Skruiro no kani akaigua Ngai na one Ngai ni tumwitite muno tondu riri wakarindi ndungikorwo na appointment na mundu agiguka ungikorwo na appointment na mundu no nginyoke no tondu turuga heavenly encounter is a place of divine appointment kumaanisha nie njirite Ngai kuma riria kioneki giki giokire we cannot show up and you don't show up Ngai tugioka kanitha-ini ucio wa gospel outreach Ruiru ni tukwenda gakorwo kuo tondu twina appointment nawe na nä gä keno kä nene må no Ngai witå gå ka koguo Ngai nä agoka amen ekuo ta tå hutä rie rä rä hena må thikä rä ngä å ngä enda kå igua oka gospel outreach Ruiru Sunday rä nä njå må tirä full band nä guo nä kå rarä hwo by the way kå ingä ra gå tirarä hwo kå ingä ra nä iratå cia kå ina na ngoro na ngoro ihariirie kuina na guthathaia na gafirimbi mundu kuona watu wa kafirimbi moke tuhuhe firimbi nigetha na macio mothe na matarama andu othe tuke nigetha tugoce no to a taste of what we expect on Sunday ona gutuika turamenya winaga na bandi nene niguo no muthi tondu we wika ri thauti yaku ni iganite Grace in fact let me tell you something ana riu hahandi na oma wa ngoro yakwa you're my best vocalist wow Ngai agocwo Ngai agocwo Grace ni uri mururi amen we muheke heo amen na ndwegumagira amen enie no by the way no na igiheana na bemwe igere uguo Grace Mwai is my best vocalist. Amen. Iyo ninajua. Unaini wewe? Ni juu uguo. Uria udukanagiria haha ri. No, Grace is good. I can assure that. You can attest. Huthira ithongo cina. Urenda. Acu akihuthagira ne mundu wothe. Athia kiugaga atia. Turagithi hamwe. Oh, go na Grace Mwai ucio tu na gikonyera experience nduonete. Ni nyonete. Nigetha ngona kindu gia gukurehera. Sadi. Akaba kore. Akara kire okamutwarira. Before Grace Mwai atuhete namba yake. Niko tuhe namba yaku Grace. Tondu he na andu me kundu kuingi bururi-ini. Mundu atangiota guka Ruiru muthenya wa rucio. No ni njui no ende kunyitirira ministry turaruguria kahinda-ini gaka. Tondu ndu wa mbere ni turende thie nginya kuraya ona makiria. So ni gutuhe kandi ukomba gutuhe. Ni ngomba no ndimuhe namba. Ungenda gugitirira utungata uyu namba yakwa ni 0724 260 532 iyo niyo namba yakwa ona kiugo ya kuno boya ungikorwo na njira yaku ya gwi support utungata uyu 0724 260 532 wow namba ya Grace Mwai give us an amen
akiria that one hakuhena wengai negwo gwenda hakuhemakeria ngai wakwa hingo yakwa yothe jikarage nawe hakuhemakeria ngai wakwa. Aigua ngai gũkũ aigua ngai studio korore we umesikia nginya rĩrĩa rĩacenjia mũno atũrĩre ngai ũcio. Yes. Amen. Riu experience yo muthikiriria no twende ugie nayo ona makiria muthenya wa Sunday handu turathimirwo mathaa handu migambo eri miingi na handu nginya we muthikiriria ugakorwo ukiinira oho. Amen. Tauga ni this Sunday. Ni this Sunday. Roiro gospel thutha hau ni hari bara na ni kuma thaa 8 uginyagia hwaini. Na kuingira gutire marihi ebia farifari kuingira tu ni iratu cia kuina tarumbeta aria mwina cio na ngoro erireirie gucemania na Ngai eni turigire riri ena rwimbo twendete muno Paulo na Sila matungataga reka bira na kiria giakwa bia na ki yako yakitigana yakwa nie kana wa karende ina na ki yaku yakwa ni yakiria kidogo ni yaguku thi tuhe ya matinde ye nawe Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigĩa ngoĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũmwe makĩgoca makĩinagĩra Ngai mĩnyororo yothe ĩkĩgwa thĩ na aya ona rĩrĩa ndikorokoro-inĩ ya mũtũrĩre ngwenda baba ngũgũcagĩre kuo nĩ njũĩ mũtugo waku nĩ kunanga mĩnyororo na kũhingũra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo na magatikania ndĩ na ũhotani imwe nĩ ndiganagĩrwo nĩ nyingĩ. Wait a minute, sikia Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai
Thank you. Etagwo Grace Mwai rero etagwo Demuhotani na Grace aria tukunengera kata igire uguo ni undu wa kaundu ungeigua no wende nginya kwira muthikiriria ha mundu ikarite handu uritwo ni hinya na kiugo giaku kimwe no kimwe mwihoko na igue ena hinya wa kuona rucio mundu ucio no tukwaria thini wa ndagika igire ukirikanagia muthikiriria uhoro wa event ya Sunday niguo thengio muno wa mbere muthikiriria wakwa ni tondu wa gwitirira utungata uyu tiga uthikagiriria noka no boya ndingikinyite haha koguo ndiracokeria mafans makwa mothe ngatho na ndimumererie ndimwire ati turaikara matuko maria ni wega tutue na ngoro citu na meciria maitu na kiria giothe twina kio ati tukwambararia ritwa ria Ngai makiria ya maundu mothe ni njoe maundu ni maingi maturigiceirie o mundu ena maundu make mangiona matiuyo ni mundu ungi ona ringi murata waku wa hakuhi ndoi maria urona na maria uragerera ni ngwenda gukumiriria ngwire ati gutire kimera gituraga na gutire yuraga na ndikie koguo ndukajaji muturire waku ni tondu undu uri urona umuthi muturire waku ni mwega na thutha-ini ni toi maundu maku no nginya makagirira koguo ndukamake ni kiria urona riu ndukamake ni maria mokite ni twerirwo kiambiriria ni gikunderu ona tutierirwo gitagati guko gikihana atia no undu uria toi ni ati thutha mutheri maundu no nginya makagirira koguo ni ngwenda guku encourage ngwire maundu maku ni mekwagirira muthikiriria na tucemanie haria muthenya wa kiumia na turacemania niki nigetha turomboie ngoro citu na twambararie ritwa ria Ngai makiria ya maundu mothe koguo ukana ngoro ihariirie tucemanie na Ngai ndiramita heavenly encounter a place of divine appointment twinayo na Ngai na ni agoka Ngai witu ni anjirite ni agoka na riri wake ni ugakorwo wiho koguo karibuni sana ni ngamweterera muno na kuingira ri ni bure bora ngoro yaku ni ihariirie kugoca iratu ciaku ni ciaraba nigetha ukihote kuina na makiria ya mothe ri Ngai witu ni agoka na acemanie na mabataro maitu mothe Ngai witu amurathime. Thank you Grace. Asante. Na ntogoka Sunday. Asante. Yo tunagea namba yaku rimweria mwisho nyondo wa ringi mundu woka thaa ici na ni ukuhitukitwo ni namba yaku. Niguo. Namba yaku ngenda gutiririra utungata uyu ni 0724260532 0724260532 karibu. Thank you. Tago Grace Mwai muthikiriria tonane Sunday terone haria Roiro Gospel Outreach just behind the Spamol kumadhai nyanya. God bless you Grace. Na usalimie Hirama. Nego mugeithia. Geithia kama hujia muno. Yatomire ngeithi muno. Ni atumire ngeithi amukira ngeithi ni oy ndi guku ndinehitha ngiuka ni oy ndi guku koguo amukira ngeithi ni amwendete muno na thengio ni uma akoretwo very supportive riu reke ndikaume ha maita ugite give him his flowers. Hiram has been very supportive na actually andu aria ringi no mukorwo mutoi Hiram is the man behind maundu maingi maria marahanika in terms of uria niende ta Grace Mwai ona maundu maya mothe direka. He has been working behind the scenes na wira wake ni munene ingigakinya ha koguo agikorwo kwi mundu kenete ni uhoro uyu ni Hiram tondu ni asupportete miaka mingi muno ririkanaga akinjira very many years back uruto uyu no ukahanika na niwe behind maundu maingi muno na ni gwenda muno I salute you Hiram. Thank you so much for being the love of my life na thengio muno ni tondu wa kundirira thank you muno ni kundirira na wendo waku ni uhotete ngoro yakwa uguo wikite ni mbegu handite na no igukuretuke kiundu kindu kiega Ngai witu nake agutungatire Hiram na gwike wega tamuinira karibu kamwe tu kawendo inira Hiram sing something for Hiram maybe his favorite rwimbo ruri endete rwimbo ruru Ngai wama rwimbo twainire nake taina wewe Ngai uria wama ni ndĩtĩkĩtie muno ciugo ciaku igũtũra tene o nginya tene ciugo ciaku igũtũra tene o nginya tene njĩta hĩndĩ ya thĩna nĩ ndĩgũteithagia kĩrĩko gĩaku Ngai nĩkĩo ndĩhokete. Wow, thank you Grace. Asante sana. We are humbled.
God bless you. God bless you. taitagĩrĩirwo nĩ wendo waku no mawĩko marĩa ũnjĩkaga monanagia ũrĩa ũnyendete ndirĩ mwega baba niĩ ndĩ mwĩhia nĩ wendo waku ũnũmagĩrĩra kũrĩa kũriku we nĩ ũkinyaga nĩkũ ingĩthiĩ njũranwo nawe etagwo DJ Baja niwe watunengereria mix iyo njega muno
na igatukinyiria wega thaa mugwanja muthikiririe tigarĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ aikari a gĩcagi kĩa mũkuru gũkũ Nairobi gũtetia thirikari nĩ kũmahamũrithia kĩa hinya ngero cia kũnyamario kĩmwĩrĩ gwa ciana cia ũkũrũ mũnini kuongerereka itũra-inĩ rĩa South B na aikari a Mombasa kũnyamarĩka kumana na thĩna wa ũnyihu wa maĩ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ wega mũno kũruta wĩra. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrĩ ngumo ya wĩrutanĩria wĩra-inĩ ona gwĩtũma na kuona mĩeke ya kũrĩa mũndũ angĩthondekera ciringi. Kũrĩa guothe wathiĩ barabara-inĩ citũ nĩ ũkoraga andũ mathondekete thoko mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa makoragwo morotereirie ahũthĩri a barabara ta agũri a indo iria mendagia. Thoko igĩrĩ iria irĩ ngumo ya wendia wa mũthemba ũyũ nĩ Soko Mjinga mwaka-inĩ wa Nyandarua na Kiambu barabara-inĩ ya Nairobi ũgĩthiĩ Nakuru na thoko ya Kibingoti barabara-inĩ ya gũthiĩ Nyeri umĩte Nairobi. Thengia gũkorwo andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega kwĩndĩ maingĩraga barabara-inĩ mũno na kwoguo makahĩngĩca ahũthĩri a barabara na gũtũma ũthii ũtharare. To ũguo tu, endia amwe nĩ mekoraga nĩ magũthirwo nĩ ngari makorwo nĩ mĩoyo yao ona angĩ makonja. Kwoguo we mwendia nĩ wagĩrĩirwo ũmenye ũrĩa ũkũruta biacara yaku ũtekũhĩngĩca mũtwarithia wa ngari na ũtegũikia mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa 90K Kamzo mena JN gakuhĩ rwĩtagwo wendo nĩ takĩ no thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 11 ũguo nĩ kuga nĩ kipindi cha lala salama. Tũngĩoya mweke ũyũ rĩ he mũrata witũ wĩtagwo Banema. Banema is our very good friend. Yes. In fact nĩ okĩte nginya mũgithi wa Msĩrĩrĩ na akainaha wega mathaa matatũ. Yes. No rĩu Banema rĩ nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Memurumia such a young age. Mutumia wake uretwo Josephine Wairimu arahurukire muthenya wa ira na ni thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩatiga kana karetwo Keith Banema. But I can imagine the pain area Banema aragerera kahinda gaka. Banema Raj. Very sad. Losing someone who is close to in fact ndirathoma ndũmĩrĩri yake haha and I feel the pain. Adikite I am heartbroken to share that my beloved wife Josephine Wairimu
passed away on Thursday, 3rd July 2025, after a short illness. I am still in shock at the sudden loss of the person I loved, cherished, and built our life around. Her kindness, laughter, and unwavering strength filled our home with joy, and I will carry her memory with me always. Pole sana Banema Raj. Pole sana. It's very sad. To him and the family. Yeah. For losing such a wonderful, amazing person. And at such a young age. It's very sad. Pole sana. Tugathie na mbere kuiga family ona mahoya. Ya dauma haha ri. Ngokoro kicarania na Banema. Yana kanto guthie kumuona tumumiririe akimenya ndari wika. Nake mutumia wake Josephine Wairimuri. Kihuruke thayo. Ngai ndoragio kiuria. Ekaga wendi wake. No yaga kahua karia karamukenia. Our deepest condol timu ya Mserere. Timu ya Thereka Inoro. Yumiririe. Twarikia tuigire ai. We. I imagine, I know. Da imagine rere. Uria mundu aumagaraga. Na uria mundu ahikanagia kimenyaga uria mukarikia wega miaka ya ukuru-ini. Namenya karokoro ni divorce. Divorce ti uhoro tondu ni maundu mahanikaga na mataturithagia mundu ngohoro na no mucokano. No riu gikuo ri at this age especially agikorwo ni kugia maithori mundu ndirauga ni kuri mioyo maita mere agikorwo ni kugia maithori mundu agithika mutumia agithika muthuri wake na maturanitie miaka 80 na akarira akanyitirirwo. This I know the pain is a big blow. Ruo rutiguanagirwo no ni tui ni araigua ruo. Banema ntuguthie na mbere na kumuhoera na aria marari nake howai. Yesterday he was uncontrollable. No hena rata marekinyiria kumumiriria Ajin Wajiko wa Sun City and John toko tukianiria nao na tuthie na mbere na kuhoera family riko. DJ Badge umuthi ni umuthi ogo wakihana ni kwa hana no Friday tu haha Friday tutakawe tutalipa hiyo, si ndio? Muthi machine cia tuika ate kidogo but bado tume happen. Thank you. Bado msikilizaji amefeel fit. Kaibere Unaenda wapi? Ndauma haha guthie Thika ya turacemania hwaini ka private party hau. Then naguo rucio hwaini ngathi mwena wa Murang'a County nikura thakira rwimbo. Yes, very nice. Weekend hano obviously uthoni hwaini ni ma extenda kidogo. Yeni kabisa. Na wewe tani ikonyora experience? Na ni ndira ikonyora experience ni rucio no njage mweke wa gwitana ringi. Yes. So gakoro haya. Ona ndukuona. Ndona by the way ndikuona mweke ungi ni tondu rucio gakoro ndi very busy kuma kiroko. So no njuge ni magoka gakoro experience njega muno. Otogwere to ikonyora experience etako tuna good music, good comedy na comedy yakoro muthenya wa rucio ni comedy tare na thoni koguo mundu no kena muciari ni family friendly ni njega muno ndungata ya Ngai muturi wa muiru no ke akoro comfortable na iwe at home ndakaigwa embarrassed na gigo ni tondu kio I'll be the only comedian performing. Just me, one man mic to digienda audience yako ethie kiiguaga thoni tondu comedians ni mwene moraga fara. So it's a very family friendly. Mundu ni okena family yake. Let's come have fun, let us come celebrate the dream. Asante. This is just the beginning. Thank you. Rucio Sport V Hotel Kasarani, dial *487*25#. Yudo kugura tickets. See you there. Thank you. Nini goka. Definitely. Joke jomoke juke hutia mundu. Joke ndarikia kuhutia mundu joke you get ujuke riu mathaa ma watu wazima. Alright. Igatinda kunawe turathi gura muharire ndagukinyira riu ni ndiretanira riu nani njitanira igongona riakwa kuria Sports View Kasarani kuria ni kutugako ni kugathie rucini. This is my brother uguo angikohe ha maikambo angikohe handu hakahatwo angikohe kindu gigathondekwo tugatinda ku uguo aria magakinya magakora kundu kuhariririo because this is a dream that we have to support. Thank you. Yeah. Watogaruka na lige nigagutiga I don't lie. Mutuli wa Muiro my father hoere igongona riakwa na ndakunyita ugeni onawe rasmi. Asante. Wayoka ukinyitirira kioneki neguo asante and all the best na Ngai agikugie mbere. Thank you.
Thank you so much and God bless you. Welcome. Asante sana. Ni Friday. Ndoka tuhoe. Thank you. Atiri ndoge na mugia na weekend njega. God bless you. Asante. Na karibu. Muthikiriria togomanio ni nyene, kesho pia ni siku. In the meantime, enjoy your weekend. We love you so much. Tucemanie rucio thaa 4 nyondo wa hutia mundu tugakorwo na Mankush. Danyitai ugikiani ngamukinyiriai ndimwire naite ni umwendete ndimwire naite ni umwendete wendo nitaki watuma naite hinya rioi weumie wa maitu weumie no ri gwitikira Maina tu bros, no ready asuma. Maithori ndiraga mawendoi, ngĩũria inyoyo kiuma kũi, ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete, ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete. Horera we na ndũkamakei, mundu gitimwitukaga nokorwo nake ni akwendete nokorwo nake ni akwendete wendo nitaki watuma naite hinya rioi weumie mamaito weumie no ari gwitikira homuke na dige mesiria homuka we na wiganire na ngoro yaku mihorerie hari mwihoko hari njira hari mwihoko hari njira wendo nitaki watuma naite hinya rioi weumie mamaito weumie no ari gwitikira Lydia wa USA Lydia Maina wa Bahati USA Uwairimu ni muthaka munoi ndirona te kuhurio ni ungi hiokatu tukarekia jure hiokatu tukarekia jure nyia mesiria ni gugukiai ndina mwihoko ni akajiguai na wendi waku ni akahikiai na wendi waku ni akahikia wendo nitaki watuma naite hinya rioi weumie mamaito weumie no ari gwitikira Sospita ndele Geithia wini kenyenje kuma UK Rua Mova muama avocado Tukarekia jure hiokatu tukarekia jure nyia mesiria ni gugukiai ndina mwihoko ni akajiguai na wendi waku ni akahikiai na wendi waku ni akahikia wendo nitaki watuma naite hinya rioi weumie mamaito weumie no ari gwitikira
Tandele na goko ni kwa Inoro ni mushie wa Tugi Notana ajetekeria karibu sana gunyiti ogeni na nigetha tuigire theinie wa kanitha uyu wa kurikeria miaraho eno ya umuthi na tondu muhia wa maine gukwa tuthomere mohoro mainoro miaraho ma thaa mugwanja na nigetha rikania namo tuigire theinie wa mahoya no ikie request ciaku cia mahoya na nigetha tukorwo tukihoya hamwe ni irikitie kwihanda thaa mugwanja Nyithione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro miaraho. Aikaria gĩcagi kĩa mũkuru kwa Rubeni gũkũ Nairobi gũtetia thirikari makiuga kũrĩ na maabithaa maramatunyũkithia mĩgũnda yao na ĩkendio na njĩra cia ngungo. Ngero cia kũnyamario kĩmwĩrĩ gwa ciana cia ũkũrũ mũnini irĩ kuongerereka mũno itũũra-inĩ rĩa South B na aikaria Mombatha nĩ manyamarĩkĩte kumana na thĩna wa ũnyihu wa maĩ. Sana sana ofisi ya ardhi wanaenda kinyume na polisi ya serikali. Maji mtungi moja ni 30 bila 20 liters. Ya 10 liters ni shilingi 15. Obvious nyumba yangu inanuka, watoto wangu hawaogi, mimi sina pesa, mimi mwenyewe ni single, sina bwana. Ndio sasa nikipata ndo nanunua hiyo maji. Kama hakuna tunakaa bila kuoga. Hena insurance etagwo ya risk kana iga cover biashara yo yaku na besha nini muno. Tondu biashara yo yaku ona yaiwo kana indo icio cioka cia hia hena uria turihaga. Mĩaraho mĩega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tugi Notana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Notana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kuria nĩ hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mwanake ũmwe warĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru rĩrathiĩ na mbere. Moragĩirwo twe kĩririka thiru reti ya wa kĩgĩna. Igongona rĩrĩ rĩihũirwo nĩ kĩeha na maithori na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Kagumo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi tũmenye marĩa marathiĩ na mbere mathiko-inĩ macio. Geithĩka Mũrĩithi. igongona rinene thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kagumo rĩa Brian Maina no rĩa korirwo akĩũragĩrwo mwena wa Nairobi tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ na kũrĩa akorwo akĩretwo nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ marĩ na vendera cia bũrũri ũyũ. Letai mwili hapa juu ya nini? Ya hii serikali tu. Hizi ni kuwa tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake ndio hiyo. Saa hii tumesema ni one term. Na tukiamua ni one term. Na tunataka compensation ya huyu kijana vile alienda atujui. Na haki yake itendeke. Na si tafadhali. Kwa miaka 5. 5 good years. Na miaka 2. Na hakuwa na nani? Hakuwa. Yaani huyu kijana. Hata babake alienda wapi? Anatuuliza tu baba yake yuko wapi? Baba yake ndio ule. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene bamĩrĩ ĩno o vamwe na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kagumo na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yumĩte nginyagia mwena wa Nairobi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya itakariganĩrwo maica makwa tondũ mwanake ũyũ gwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari
akirwira haki na no njurie thirikari ino witu acio maku anene korwo ni moragirwo ni magire kuo ithi matingai kuire tene no ni tukohoya thirikari ino witu itige guturagira ciana ona kava mata wana matige guturagira ciana na ni ngukumithia thirikari ino tondu twamishagurire na ngoro mwana nikite mahite muno guturagira ciana. Na uchungu kwa hii mjukuu wangu anaitwa Luka Brian Maina, na niko na uchungu na ninaongea na uchungu. Mbona serikali mnamaliza watoto yetu? Mbona mnamaliza watoto yetu? Mtatumalizia watoto paka lini? Watoto zaidi ya 20. Mimi nimekuwa mochari ya KU, kuna nyametolewa city mochari ya Kaunti pale Nairobi, kuna nyametolewa pale pengine. Leo Thika Road peke yake sisi hesabu zile maiti zimeenda kuzikwa leo. Barabara ya kona Nakuru hivyo Ukamba. Ndivyo Tinoro FM kuma mwena wa Kagumo gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi tukiuma kũ mwena wa Kirinyaga tuke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ikaria gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Rubeni macakaĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo makĩhamũrithio kuma nyũmba-inĩ ciao nĩ maabithaa a thirikari. Moigĩte njama ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ cibũ wa itũũra kũrĩa icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa nyũmba ciao ciakĩtwo maratunyũkithio kĩa hinya na igacoka kwenderia andũ angĩ na njĩra cia ngungo. Na igeria rĩa ceceni hakuhĩ nawe kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa wathani wa matũũra kumwena wa Embakasi ya mũhuro nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa cikaro na andĩki a mohoro gũtĩrio. Sam Njuguna no ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Aikari a gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Ruben gũkũ Nairobi nĩ magithĩtio thayũ nĩ maabithaa a wathani wa matũũra mwena ũyũ na arĩa makoretwo makimahamũrithia icunjĩ-inĩ ciao cia mĩgũnda na gũcoka gũciendia. Wakati tulikuja tulipata nyumba imebomolewa yetu na ikajengwa nyumba ingine. Hata material zote walitoa, hakuna kitu iko hapo na wamewekelea nyumba ingine. Ile hatua tulichukua ni kukuja kwa post tukaripoti. Tukarudi tukatoka hapa sasa tukakuja kuanzia huku kwa chief. Peter Ngige ũrĩa nĩ mũikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ agĩtarĩria ũrĩa nyũmba yake ya gũkomborithia ĩrĩ na nyũmba 8 ĩrĩka kũmomorwo mũgarũ na watho na thutha ũcio chief wa itũũra rĩrĩ akĩenderia mũndũ ũngĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Sasa hiyo nyumba imeshajengwa, imepewa mtu mwingine na mimi nimetafuta juu chini, nimeenda mpaka kwa dio na simpati. Sasa hiyo ni kudhurumiwa kimakosa kabisa. Mimi ningeomba serikali kwa sababu sisi watu wa chini tunadhurumiwa sana. Tafadhali tusaidiwe kwa sababu ni kuisha tunaisha kabisa. Ule mtu ana kitu ndio anamaliziwa kabisa anakuwa maskini. Ona mũtungatĩri Lawrence Owino nĩ ekorete thĩinĩ wa gĩthiũrũrĩ gĩkĩ akiuga cifu hamwe na athuri a itũũra nĩ mahithũkĩire kanitha wake makĩmomora rugiri hamwe na kĩoro na magĩcoka kwenderia kanitha ũngĩ kiwanja kĩu. Na wamechihami na nyundo na limbo na sururu na misumeno. Sasa wakaanza kuvunja fence na wakaharibu choo. Walipomaliza kuharibu choo wakaenda. Kesho yake wakarudi wakabomoa nyumba nyingine ya kanisa, na walipomaliza kubomoa nyumba ya kanisa mimi sikuweza kusema chochote kwa sababu niliona kwamba niko katika hali ya hatari. Kijiji wengine wakiona wewe umekuwa mdhaifu na umekuwa mnyonge, wanatuma vijana tu wanabomoa nyumba yako, halafu kesho wanakuja wanauzia mtu. Kama ingewezekana wachukuliwe ile hatua ama wabadilishwe waletewe watu wengine juu kuonyeshana ule mtu afiki mahali mimi nimefika anaumia. Mũingĩ mwena ũyũ ũkĩendekithia makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio maabithaa ya awathani wa matũũra. Mimi unajua mali na dawa. Wewe endelea na kuchunguza. Mimi sichunguzi. Endelea na kuchunguza na uchunguzange. You are the one. Na mimi sikuogopi. Kwanza kitu ya kwanza sikuogopi. Thutha witũ gwĩkinya wabici-inĩ ya Cibũ Joseph Ndirango mwena ũyũ, no Ndira aigĩrĩire ciande na kumĩria ta nyagahĩre kũrĩa tũcũngĩrĩirio gwethana na mũteithĩria wa komishona mwena ũyũ kana nĩwe DO akiuga kwĩna macira marathiĩ na mbere na gũthuthurio ĩndĩ atwerekeria kũrĩ mũnini wa komishona ũrĩa ona thengia wa kwarĩra gĩathĩ maita kĩhĩri ataigana gwĩkinyia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Mũkuru kwa Ruben gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũrĩa gũkũ mũciĩ mũnene nĩ atĩ ciĩko cia kũnyamario kĩmwĩrĩ gwa ciana cia ũkũrũ mũnini nĩ ciongererekete na njĩra nene
itora-inĩ rĩa South B. Kĩama wakiri atumia bũrũri-inĩ nĩkĩo FIDA kĩroiga ciana cia airĩtu hamwe na cia tũhĩĩ nĩ ikoretwo igĩtũngio ngero na ikundi cia imaramari nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo nĩ mbũtũ ya borithi mwena ũcio ĩkĩũria aciari matigetĩkĩre gũcirĩra ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya na njĩra cia kĩmĩciĩ. Mainaina wa Kamũkwa nĩ aratũmenyithia makĩria. Haho no yongererekete gatagatĩ-inĩ ka aikari a South B Nairobi kuona ngero cia kũnyitwo kĩahinya gwa ciana nini cia airĩtu hamwe na ngero cia kũnyamario kĩmwĩrĩ gwa ciana cia tũhĩĩ no kuongerereka irongerereka. Akĩaria mũcemanio-inĩ na mũingĩ na ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ atongoria hamwe na honge mwanya, MCA wa wadi ĩno Waithera Chege nĩ aroririe andũ othe kũigĩrĩrĩka gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciarorwo wega. We must take our responsibilities seriously, both as parents, as teachers, as CHPs, as leaders, including ourselves. And that is why nimesema nataka kutembea hii safari na wazazi ambao watoto wao wamedhulumiwa. I want to encourage them. I want to go with them to court. Nataka niende kotini na wao tupambanie wapi? Huko. Kwa sababu haki ya watoto lazima ipatikane. Mwena-inĩ wake CS wa ceceni ya borithi ya South B Mohamed Nur nĩ aratarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa hamwe gatagatĩ-inĩ ka honge cia ũgitĩri na aikari. Mtoto akishafikishwa polisi anakuanga mtoto ya polisi, anakuwa ni child in need of care and protection. Lakini tunaongeanga na nyinyi, kuna wengine wa mama mwenye anachukua anakaa nayo mpaka siku ile ya kesi. Kitu ingine siku ya kesi ikifika, so sisi kama jamii tuhakikishe ya kwamba ukiona mtu anajaribu kunegotiate mambo hiyo, kataa. Mzazi kataa. Kama utakataa hiyo mambo itakuwa rahisi na tutaendelea mbele. Ihinda-inĩ rĩu arũgamĩrĩri a rũhonge rwa mawakiri atumia bũrũri-inĩ FIDA nĩ marathathaũrire watho kũrĩ aciari arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Sasa sadly more than half of these numbers do not report. So inamaanisha kesi ambazo zinaletwa ni kidogo sana. Na hapo ndo tutalaumu polisi na watu wengine, lakini usipoleta ripoti, huyu mtu atashikwa aje? Na utapata ni mtu mmoja anadhulumu almost 10 people continuously. So tunasema leteni ripoti, huyu mtu mmoja asizuiwe kufanyia mtu mwingine. Gũkinyagia rĩu mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ciĩko ici cia magigi no irathiĩ na mbere, aikaria mwena ũyũ makĩonania ũnyitanĩri wa mwanya kũgitĩra ciana ciao. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho Wainaina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na aikaria matũra ma Bangladesh na Mikindani kũrĩa Mombatha makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mĩrimũ kumana na thĩna wa ũnyihu wa maĩ. Marauga maracũngĩrwo kũgũra maĩ ma kũnyua mũtũngi wa rita 20 ũkĩendio ciringi 30 nĩ arĩa morũragia na mĩgogoteni. Marenda kambuni ya maĩ mwena ũcio gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi. Aikari a mwena wa Bangladesh Mikindani gũkũ Mombatha rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya wagi wa maĩ ũrĩa marauga ũkoretwo kuo kwa ihinda inene. Marauga matuĩkĩte a gũthĩnĩka na angĩ ao na kwaga gũthiĩ mawĩra magĩcaria maĩ ma kũhũthĩra ona ma kũnyua. Maji mtungi moja ni 30 bila 20 liters. Ya 10 liters ni shilingi 15. You can just imagine venye maisha imepanda, kwa sababu kitambo maji ilikuwa ni shilingi 5, shilingi 3, tulikuwa tumezoea ma coins, lakini now tatizo la maji limekuwa ni tatizo kubwa sana, especially ndani ya Mombasa County kwa jumla. Obvious nyumba yangu inanuka, watoto wangu hawaogi, once na blue moon ndo wanaoga. Saa zingine nikipata hiyo pesa, saa zingine sina pesa, mimi mwenyewe ni single, sina bwana. Ndio sasa nikipata ndo nanunua hiyo maji. Kama hakuna tunakaa bila kuoga. Rĩu maroria thirikari ya county ĩigĩrĩre na tigĩrĩre thĩna ũyũ nĩ wathira kaimana. Kwa wale viongozi wenye wako katika mamlaka ni uangalie ni vipi maji itaweza kuturegelea kwa haraka, kwa sababu now is almost like 5 years down the line without water. The advantage, watu wenye wanachukua advantage ni wale wenye wanatengeneza wako na tanks za maji. Rĩrĩ tirita rĩa mbere andũ aya gũkorwo na kĩrĩro kĩa maĩ, kuona atĩ kwa ihinda iraya gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na thĩna wa maĩ, na rĩrĩa maĩ moneka magakorwo nĩ maĩ ma gĩthimi. Ule common mwananchi, ule mtu wa chini zaidi, especially ule mtu mwenye hana mapato, yule mama mboga, yule mtu mwenye serikali ilikuwa inampigania, yule bodaboda yule, kwa sababu bodaboda na mama mboga ni watu wenye wanategemea pesa ya kila siku, so inategemea na pesa yenye anapata. Huenda anapata shilingi 200, so atanunua sanitary pads ya msichana ama atanunua maji. Kando na maandamano yote yenye tunafanya mambo na good governance, tuangalie masuala ya maji. Ona kũrĩ ũguo igeria ritũ rĩa kwaranĩria na maabitha kuma thirikari ya county igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga thutha wao kwaga kwamũkĩra thimũ citũ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
niho kimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerera uria kurathi na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Muhia wa Maina. Twerekere kuria mwena wa Ukabini na meba mugoda wa Kekonyokie kuria Kajiado ni macoketie cira riko kurumirira ngucanio gie githaka kiu kia makiria ma eka 2,800 mararegana na itua ria kiumia githiru riria mathirwo macokie taito cia thanju cia migunda yao ikinya riria rihutitie andu makiria ma 500 na ni wacuka wa kiarie uratutariria. Ameba a gicunjĩ kia mugunda gia Kekonyokie Kajiado ya ithũĩro matabanĩtie mũcemanio na maihoirwo nĩ matukuya monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa igoti rĩa gũcokia taito ya gicunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ na kuona nĩ macoketie cira riko morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome gũtigĩrĩra acirithania arĩa mekũrũmĩrĩra cira ũyũ nĩ maũtuithania na ũma na waragania. Sijaribu kutoa a title on top of a mother title that is existing and we have it at hand. Nataka kuambia Koome, tushaenda tukaomba stay orders na tushapewa. I seek your indulgence, madam. Give us competent, understanding, sensitive judges who will handle this case once and for all. Morotete maofitha ministry-inĩ ya migunda makiuga amwe ao matirarũmĩrĩra watho. All officers ambayo ni wa ardhi ambayo wako katika ofisi waliochaguliwa na William Ruto kupatia maofisi ya umma, sana sana ofisi ya ardhi, wanaenda kinyume na polisi ya serikali. Na kuona gicunjĩ gĩkĩ kia mugunda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, matarĩirie matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio moko-inĩ mao kuona namba nene ya aikari megũtigwo matarĩ na wĩki. Never ever shall we allow outsiders, because they stay in offices of power, to take our land. It will never happen. It will never happen. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kekonyokie Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kiarie. Muthia thirikari nĩ hinyĩrĩirio iheane ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba ĩrĩa ĩrarĩirio Jumatatũ yũkĩte kũrĩa Uasin Gishu. Wakiri Kipkorir Ng'etich aroiga kũrĩ ũhũthũ ikundi cia ekinaĩ cia gũkaingĩrĩra na gũtabania ngero cia ũici na ũthũkangia wa indo. Mĩario Ng'etich iroka rĩrĩa harĩria mĩrũrũngano ĩyo merũmĩte kĩni makiuga nĩ kĩhoto kĩao kwĩyumĩria na kũririkana nditimũrano cia gwĩtia wĩyathi wa ciama nyingĩ. Riboti yo ya Salome Murugi nĩwe ratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 matemoko mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana, njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe.